Nĩokire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, karĩ kĩ wĩkire mamu wanyu tondũ ndakora akĩambũrania maratathi nyũmba yaku akĩmacinaga na nĩamunya mboga ciaku. Ngĩmũria atĩ waiga atĩa? Niĩ ngĩthiĩ mũciĩ ihenya. Ngĩmũria mami, mboga nĩkĩ cia gwĩka? Akĩnjĩra ndikwenda kĩndũ gĩaku kuona kĩmwe gũkũ. Hĩ, niĩ ngĩkĩrigwo, ngĩmenya reke ndĩkirĩre tondũ ndamaka na thĩna warĩ rĩrĩ, nginya andũ a itũũra nĩ marigagwo, matingĩetĩkire maĩ mamu tondũ arĩ mũhoi. Nĩ wakwĩragwo atĩ ma no ahoe ndutura ciumbe haha igũrũ wa kĩrĩa, wa kanitha. Kũndũ gũkũ nĩ ma no anga ndahĩtirie ngĩũka kũrĩa gũtarĩ gwitũ. Na ndakorire my father harĩa arutagĩra wĩra, ngĩmwĩra baba ta njĩra atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ ingĩkorwo njĩkĩte nĩgetha gũtuĩke atĩ piũ piũ nĩ ma nĩ njũĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũnyua ndawa na ndiagĩrĩirwo nĩ kwĩgera ngero, no kĩrĩa kĩngĩtũma nginya my mamu ere mũtumia ũcio nyina wa Rũingĩ atĩ korwo nĩ nguĩte na nĩguo angĩkena na ndangĩaga kũrĩa rĩ, karĩ kĩ? Akĩnjĩra horera, kĩndũ kĩrĩa ndarĩkia kwamba kuona kĩa mbere, ingĩkua we gũkũ ndũrĩ kĩndũ ũkagaya, na ũigana ũguo ũigana, ndoiga mwena wa rũgũrũ nĩ ndakũgaĩra na nĩ ngũmera tondũ nĩ maingĩ, na nĩguo ekire, akĩgaya mũgũnda na akĩnjĩra mwena ũcio nĩ waku. Ngĩmwĩra niĩ rĩ, nĩ nda ĩratura na ndaigua ta ngũkua na ndĩrathiĩ gũtahĩka na ndirĩ kĩndũ ndĩratahĩka. Agũithirie mahuti agĩteng'era handũ hanene mũno akĩngũrĩra ndawa ya nda. Maĩ mamu amũria atĩ, ĩka nĩ mũhenagio ĩ, rĩu ona nĩ ũtũrĩke naguo nĩ ndawa cia andũ ũramũgũrĩra, kagakua rĩ, githĩ tũkĩmũthike atũrahenagia andũ nĩ egũkua. Mũtumia ũcio akĩmwĩra ndagũthaitha tigana na mwana ũcio, reke mwana ũcio ahorere tondũ na ndangĩrwarithia gĩthemba kĩu. Nĩ ndakũgeithia wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa, karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno itũ Ngai atũheire. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na nĩ ngũkũnyita ũgeni, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ndakũrehera ngwenda ũthikĩrĩrie, na nĩ rũgano rũritũ mũno mũno, ũguo wĩikare hau nĩgetha tũkĩrĩkia. Onawe nĩ njũĩ no ũkorwo wĩna anja kana comment, nĩ ũgũ-comment hau kana ũkĩhũre thimũ tondũ nĩ heaga ageni akwa chance ya kũheana namba ciao cia thimũ. Itanagĩkinya hau, ndĩna broti ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, na ndĩna tũbroti o tũni ndigĩtie kũrĩa mwena wa Kithioko handũ tũtaga kwa Mũthũs. Broti ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa thate, na nĩ handũ hega mũno, broti ihutĩtie barabara, thitima cirĩ o hau, maĩ me hau, kwĩna mathukuru na kwĩna indo ciothe iria cirabatarania wĩigithia-inĩ wa mĩgũnda. Ciringi ngiri igana rĩa thate hamwe na title, na wagũra na installment cigoka ngiri igana rĩa 50, ũkagira deposit ya ngiri mĩrongo ĩtano, balance ũkarĩha na mĩeri ĩtandatũ. Na wabici cia Tayari ngwĩraga ciĩ Thika handũ twĩtaga, harĩa Gatitũ, Mco Plaza building, third floor, room 302. Na ngwĩraga atĩ kambuni ĩno nĩ ndutĩte nayo wĩra gwa kahinda kanene mũno mũno mũno, ngakwĩra nĩ kambuni ya kwĩhokeka biũ. Ndũkanaigue wĩna thĩna ũkĩigithia na Tayari, wĩ kũnene, wĩ diaspora, wĩ nakũ, niĩ nĩ ndakũacua, ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkora, gũtirĩ kĩndũ gĩaku gĩkora. Na ngwĩraga ũrĩa wonaga ngĩtangatha mĩgũnda haha, ona wathiĩ site ũkoraga kũhana ũguo. Hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 99 09, 0715 99 99 09. Ona niĩ no ũhũre na 0724 33 3313, twaranĩrie na nĩ ũkugĩra na handũ haku. Yes, mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ, na ndĩ na mũgeni wa njerera, nĩ ngwenda tũmũthikĩrĩrie na tũkĩigue rũgano rwake. So wĩikare hau, ndũgathenge hau, na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa makwario gũkũ ti mũrũgamo wakwa, na nĩ ngiugaga o rĩngĩ ti atĩ tũkaga gũkũ nĩgetha tũcambie andũ kana tũthũkĩrie andũ marĩtwa. Ũguo nĩ tũheaga andũ chance nĩgetha meyarie ngoro ciao ihone, na nĩkĩo twĩna mũthuri ũyũ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwĩraga nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndacererwo nĩ mũhĩrĩga ũyũ wa Ibrahim, tondũ nĩ athuri rĩngĩ nĩ makiraga mũno na maũndũ. Rĩu rĩrĩa honekete ũmwe ũreyaria, njugaga nĩ wega kwĩyaria, kaba kwĩyaria, na through kwĩyaria kũu no ũteithĩkĩre o kuo. So wĩ karibu sana, mũthuri mũrata wakwa kana fani wakwa, tondũ njĩre nĩ ũnjĩndoragĩra, nĩngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie andũ, na kuma hau rĩu tũthiĩ na mbere tũkũmenye wega. Eroreri othe a channel ĩno ya Simon K nĩ ndamũgeithia. Nĩ njiguĩte ndĩkĩte nĩ gwĩtĩkĩrio njũke gũkũ ndĩitũrũre. Gĩtũmi nĩ herithĩkĩte kwa ihinda inene ngirĩrĩirie, no nĩ gũkinyĩte ihinda ngona ona ndatũra ndĩherithagia, ũndũ ũcio wahota gũgatũma nduĩke wa gũkoima thĩ ĩno ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno. Na reke nyanjie rũgano rwakwa njuge njĩtagwo Patrick Kĩhongo wa Karanũ, na nyumĩte itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Raini, mwena wakwa Maiko Gĩthũngũri. Na ndaciarirwo kũringana na ũrĩa njĩragwo tondũ ndingĩakĩmenyire mwaka wa ngiri ĩmwe na magana ma kenda ma mĩrongo ĩtandatũ na ithathatũ, mweri mĩrongo ĩrĩ na inya. Okay. Na ngũrĩte o ta ciana iria ingĩ na ngĩmenya twarĩ ciana igĩrĩ niĩ na mũrũ wa maitũ ũrĩa warĩ mũkũrũ. Okay. Na njiarĩtwo nĩ aciari atigaire Ngai amahurũkie thayũ. Baba etagwo Stephen Karano wa Ithaka na my mom etagwo Mĩre wa Niũ. Nĩguo. Nĩ aciari matũrerire na rwendo rũnene no nĩ gwakinyire handũ o rĩmwe ndimenyaga nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ ndĩ mwana mũnini wa nursery school nĩ ndirikanaga kwarĩ mweri wa July ũndũ ũcio ndũrĩ wanyuma mũtwe nĩ kĩronda kĩaingĩrire na nĩkĩo ndĩrenda mwĩroreri ũthikĩrĩrie na ũngĩkaigua mũndũ agĩkaya ona arĩ na mĩaka ta ĩno yakwa ndũkanambe kũmũpuuza nĩ ũkenda kũmenya nĩma ũndũ ũyũ araria nĩ ũndũ wanekĩka. Niĩ ndaherithikire igũrũ yani kana kũhĩtũkĩra mũciĩ o kana nĩwe maitũ na kĩrĩa kĩmakagia mũno atĩ ona ndatuĩtwo ithe koguo ona andũ aingĩ itũra nĩ mamwĩraga ĩ tiga mwana ũyũ ũmũtuĩte thoguo tũngĩciragia wamũkorire gũkũ no nĩtũrigwo nĩkĩ gĩathire na mbere. Ũcio nĩ ũndũ ngũkahutie. Ũguo nginya andũ nĩ mamwĩraga. Ĩ andũ a itũra nĩ mamũragia rũmena rũu rwanene ũũ nyina wa ndicũ tondũ nĩguo etagwo rĩ rwaumire kũ gatagatĩ gaku na mwana ũyũ na ti ũmũthĩ. Ĩ Okay. nĩ ti niĩ ndicũ niĩ njĩtagwo Kĩhonge. Kĩhonge. Rĩu etanagio na ũrĩa witũ mũkũrũ. Okay. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ngũririkana arĩ natharĩ-inĩ handũ arutaga wĩra hetagwo Thithiati Nursery School kĩndũ ta 1000 meters kuma mũciĩ na my brother nĩ oimire thukuru 1 kilometer. Yeah, exactly. Nĩ oimire thukuru yetagwo Kaboi Primary School na agĩũka akĩngora hau tondũ ona thukuru twaima thaa gĩthiĩ twaima thaa kenda rĩ niĩ ndaikaragwo hau ngĩeterera oke nĩgetha tũinũke na nĩ akĩrwo nĩ maĩ mamu tũinũke tondũ kwĩna heho mũno. Na rĩrĩa twakinyire mũciĩ rĩ nĩ twakorire my father arũgamĩte hau nja na mahinda-inĩ mau andũ aya mangĩririkana kana arĩa mangĩmenya rĩ nĩ kwahoyanagwo mĩaki. So my father nderire my brother ndicũ oya kĩbati gĩkĩ haha ĩ ũkĩre mũkĩra ũyũ ũngĩ kwa nyina wa Njoki ĩ ũhoe mwaki tũke twakĩrie mwana ũrĩkũ. My brother ndiũ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩamũnyitire na arĩ o mũndũ mũnini wa stand one na oire ndigũthiĩ na akĩũra agĩthiĩ kwĩ my mom na thutha wa ta ithaa rĩmwe nĩ mokire na my mom. Aca nĩ ambire agĩũka iki erwo nĩ my mom oke tondũ ndanera my mom ũrĩa eka agĩciragia my father ndarĩ na ũru kumbe my father nake nĩ arakarĩte ũru mũno nĩ kũrwo nĩ mwana ndegwĩka ũndũ na nĩ atuĩte mũtĩ wa arĩa moĩ mũtĩ wĩtagwo wa mũriaria nĩ mũtĩ wĩ ruo mũno akaũhiũhia na mũhu ageterera mwana ũcio oke na nĩ ahũrwo mbara nene mũno ona okorwo nĩ aregete gũthiĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Na rĩrĩa orire agĩthiĩ agĩkora my mom nĩ akoretwo atũndĩte mũno gũkũ ciero my mom nĩ arakarire na agĩũka mũciĩ akĩmũria ithe wa ndicũ nĩkĩ gĩgũtũma ũhũra mwana ũguo akĩmwĩra ndĩrenda gũkũria atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩtũma njĩre ndicũ agĩre mwaki twakĩrie mwana ũyũ akanjia ndegũthiĩ na akora akĩmwĩra ĩ hau rĩrenda rĩu mũthikĩria kana mwĩrori wone ũndũ wokire itekũmenya na ũkĩhĩngĩca mũno tondũ my mom oigire atĩ na niĩ mũnini korwo ũranjĩra nĩ ũyũ ũregire kũthiĩ rĩ no njĩtĩkie no ndicũ ndangĩka atĩa nĩ ũndũ ũcio nĩ wangũthire mũno ngĩyũria na my father nĩguo amũria tereke twambe tũcokwo nĩ meciria hanini tuĩ tũranie atĩrĩrĩ ũrenda kũnjĩra no njĩre mwana ũyũ mũnini agĩre mwaki nĩgetha njakĩrie ũyũ. My mom nĩ aregire categorically na akĩrega na akĩrega na akiuga gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũngĩthiĩ na mbere ũyũ nĩwe ũregire gwĩka atĩa kũgĩra mwaki. My father tondũ ndendete inegene nĩ mũndũ endete Ngai mũno agĩkĩtiganĩra na ndeto icio na ũhoro ũgĩgĩthira niĩ ngĩkĩciria no nĩ ũhoro weka atĩa wathirire no thutha ũcio rekei ndĩmwĩre eroreri kana athikĩrĩria nginya kĩndũ gĩtagwo kumwo irio cia biũ nĩ ndanjirie kũhana ta ndĩrahũtio unless ngũheo irio hĩndĩ ĩrĩa my father eho no akwa atarĩ ho rĩ nĩ ngũrarĩra na niĩ ndakiragĩrĩria. Ĩĩ nĩ my mom ona my brother na muoyo wĩtagwo Kang'ethe nĩ ekũmenya atĩrĩ mwana nĩwe watigagia irio ciake akaihitha ihũ-inĩ rĩarĩ hau nja agoka akanjĩra thiĩ ũrĩe irio irĩkũ. In fact ndakũria na ruo rũingĩ mũno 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 na mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga rĩu mũrimũ wa yani ũrahandirwo mũru mũno nĩ my father atekũmenya he mũthuri na nĩ ahurũkirwo etagwo ithe wa Ngai na no itũra rĩa gwitũ na famĩlĩ yake rĩrĩa marĩ ona rũgano rwakwa nĩ rũgũthiĩ one nĩ makamenya ithe nĩ okire gwitũ to marĩ rũmwe na my father na mathiĩ kahũa-inĩ ke hau my father handaga rĩ niĩ ndimenyaga to my father nĩwe wacokire kuga atĩ ndorire mũthuri ũcio ithe wa Ngai we nĩ ũnegenagio nĩ nyina wa Ngai ta ũrĩa mami anegenagia baba. Rĩu my father okire kwĩra my mom we menya wĩ mũru biũ tondũ nginya mwana ũyũ oria ithe wa Ngai kana nĩ anegenagio nĩ mũka ta ũrĩa ũnegenagia. Rĩu my mom kuma hau rĩu ndahithire rũmena. Kaĩ mamu wanyu anegenagia baba wanyu? Ũru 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 to be honest ũru na nĩ mũtumia warĩ na maraka na Ngai amũhurũkie kũrĩa arĩ na angenge yarĩ njũru mũno tondũ ta wĩ ũrĩa atĩ nginya angĩarakario nĩ kĩndũ ta ng'ombe Na nĩ ng'ombe na nĩ yake na nĩwe akamaga. Nĩwe agabanga akamĩtema mũtwe. Tondũ nĩ yania na tondũ nĩoka na mahuti. Yani nĩ akona angenge yarĩ nditũ mũno. Na gwitũ ithuothe ona yangĩ mũndũ angĩaga gwĩtua gũtirĩ ũtangĩuga atĩ nĩ mahĩndĩ mahĩngĩce na my mom na akĩigua guoya nĩ ũndũ akorwo na marakara mangĩ moru mũno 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 makĩria na nĩtũgũkinya handũ hangĩ o tũgĩthiaga. Rĩu rĩ ndĩkĩrĩ o hau rĩ my father nĩ akĩaria ũguo my mom anga akĩona mwana ũyũ rĩ ena ũgĩ makĩria ma ũrĩa angĩciria na hau nĩho hagĩire kĩndũ gĩtagwo mũhaka. Niĩ ngĩtengwo ngĩtuĩka wa baba nake my brother na ciana ingĩ twakĩgĩrwo ciagĩirwo thutha ũcio ithatũ igĩtuĩka cia my mom. Even nginya rĩrĩa akuire ona ũmũthĩ ũyũ e irima ciana icio itũraga ci cia mwena ũcio ũngĩ. Niĩ amati andũ mandambũraga ta ndĩ wao. Na rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte njuge nĩ ngwenda kwĩyaria tondũ mũkũrũre ũcio nĩ watuĩkire mũritũ mũno ona rĩrĩa ndĩ secondary tondũ niĩ ndathomagĩra Gĩakanja Boys nake my brother athomagĩra kũrĩa gwĩtagwo Chania Boys ũrĩa wonaga ciana atĩ igĩcoka thukuru by that time twakuaga indo ta chapo nĩ ndonaga niĩ ndĩranengerwo ĩmwe kana igĩrĩ my brother kaneo ta cabaci ithathatũ. No ũndũ ũcio ngĩona ngĩthiĩ thukuru ngona ndĩ so rejected nginya gĩthomo kĩhana ta kĩarema rĩu ndĩrathiĩ tu thiĩ ono formality no ndirĩ na wĩra wakĩo niĩ. Na ndakinya handũ ngĩmena piũ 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 piũ. No thĩna wakoragwo wĩ mũnene twahiga thukuru tondũ unless niĩ njũke thiĩ camba ĩ hau ya kahũa ĩtagwo Mchana Estate irio itiarĩ cia kuoneka. Okay. Na he my friend my neighbor nĩoĩ atĩ biũ biũ nĩ twaumaga haha tũgathiĩ mbere ya Gĩthũrai hĩndĩ kwarĩ ng'aragu ya 84 gwetha mũgate wagĩte kwa Michael no kaga matukũ marĩa mothe me kũu tuonagĩra kũndũ kũraihu mũno o tũrĩe tu na tũkũrĩa kabu ũcio na tiguo warĩ thĩna. Thĩna wakwa mũnene warĩ rĩrĩ atĩ ndeyũragia biũ biũ karĩ kĩ gĩkĩ gĩkorwo ndekire mami ndĩ mũnini ũguo nĩgetha rũmena rũrũ rũkorwo rwĩ rũnene ũũ na ndiaumire ngĩte anja ona ũmũthĩ ndirĩ ndagĩa na nĩkĩo ndoiga ndĩitũrũre kwaga gũkorwo he mũndũ ũragera thĩna ta ũyũ na andũ nĩ mamũkuaga ũru makona hihi nĩ ũremi wake kana nĩ ũndũ ekire no niĩ hakwa ndĩraria na Ngai nĩ mũira atĩ ona gwakinyire handũ o hĩndĩ ĩyo rĩu ndagera mathĩna mau mothe rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩu ndatuga wa kũgimara rĩ nĩ ndagimarire na o ta ũrĩa anake magemagia nyũmba ciao rĩ nĩ ndathire he mũtumia ũngĩ na nĩ wa family tũ no nĩ mũtigairĩ kwa emu ono amenye ngĩthiĩ ngĩgũra maratathi maho magemagia nyũmba na o hau nja wa handũ harĩ kĩmwembe rĩ nĩ ndahandĩte cabbage by that time I was young ngahanda cabbage na ndaitagĩrĩria maĩ no ndĩ itũra rĩa kwa Michael town ũrĩa mũndũ oimagĩra o ũguo rĩ mũthuri tondũ nĩ mũthuri na akoragwo mwĩki ona no ndĩmũgwe tondũ ndarĩ na thĩna etagwo George Mũremwa nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ karĩ kĩ wĩkire mamu wanyu tondũ ndakora akĩambũrania maratathi nyũmba yaku akĩmacinaga na nĩamunya mboga ciaku. Ngĩmũria atĩ waiga atĩa niĩ ngĩthiĩ mũciĩ ihenya ngĩmũria mami mboga nĩkĩ cia gwĩka akĩnjĩra ndikwenda kĩndũ gĩaku ngona kĩmwe gũkũ. Hĩ niĩ ngĩkĩrigwo ngĩmenya reke ndĩkirĩre tondũ ndamaka na thĩna warĩ rĩrĩ nginya andũ a itũũra nĩ marigagwo matingĩetĩkire my mom tondũ arĩ mũhoi nĩ wakũragwo atĩ ma no ahoe ndutura ciumbe haha igũrũ wa kĩrĩa wa kanitha arĩ mũhoi na mahoya mothe mangĩendirwo kũhonwo wahoyaga no Ngai nĩ mwega tondũ he ihinda rĩakinyire nginya na nĩ ngũkinya hau gũkĩoneka ũguo it was pretense. Rĩu rĩ niĩ nĩ agĩthũkia indo ciakwa niĩ ngĩkĩra Ngai Jehova Ngai gũtikĩ na thĩna ĩ na ndikĩũĩ nĩ atĩa. Nake my brother rĩ nĩ akorwo oka akoragwo thukuru agĩkora ngĩũria my mom ũguo na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ahetwo turaki ciho ahetwo akorwo hĩndĩ arĩ kwa NYS gaturaki kau nĩ ahete okire akĩnjĩra rũta rute turaki ĩno gĩko gĩkĩ ngĩmwĩra ndico vivyo no ũndute nguo ĩmwĩre akĩnjĩra ĩ tiga ũguo ona mĩkondo ĩno ũkomagĩra menya nĩ mami ũgũrĩte ikĩrutwo nja ciothe igĩcinwo ngĩtigwo na nguo ĩrĩa yarĩ mwĩrĩ. Mũthuri warĩ hau itũũra rĩ na nĩ ahurũkire rĩ agĩũka njũĩ nĩ mũrata wakwa rĩ ngĩmwĩra andũ aya rĩu harĩa manginyia tondũ ndikwenda kwĩgera ngero ndikwenda kũgera ngero ndathiĩ borithi ngaribote na nguo ũrĩa mũhu macina harĩa no nĩ nguohithia ndicio naguo. Kumbe mũthuri nake nĩ amenya akĩmera rĩu haha nĩ mũkuohwo mũndũ no tũteng'erire mbere tũkoiga akoragwo e mũrwaru na nĩ wacina nguo ciake na enda kũhithia mũrũ wa nyina tondũ nĩ ekĩte atĩa nĩ amũthũire. Niĩ ndathiĩ rĩ handũ ha gũthiĩ police station yarĩ kwa Michael rĩ ndathire Gĩthũngũri police station na ngĩriboti na ngĩrwo rũciũ thiĩ na ngĩnengerwo marũa marĩa ngũtwara kwa assistant chief nĩgetha mũthuri wa itũũra amatwarĩre tũkambata Gĩthũngũri. Mũthuri ũcio tondũ arĩ karani wa wakiri na ũgĩ mũingĩ mũno rĩ nĩ ahotire kũmatara wega mũno. Na rĩrĩa twathire kwa OCS rĩ ndeto ciarĩ ngarũranie Na nginya OCS akĩanjia gũthomera akĩnjĩra wewe ni mtu wa bangi, unakuja kutuambia mambo ya uongo ati mamako amekuchomea nguo, hakuna kitu kama na utoke uende kabisa. Na hĩndĩ twaumire hau nja my mom oire moko na igũrũ atauni ya Gĩthũngũri andũ arĩa mangĩririkana arĩa mekuo na tondũ nĩ othe matingĩkorwo makuĩte. My mom nĩ anĩrĩire na kanua kana akiuga thank you Jehovah, thank you Jehovah, ĩ nĩ watũhotanĩra, ekwendaga mwana wakwa ohwo. Niĩ ndaitire maithori ngĩikũrũka ngĩkinya njĩra ĩtagwo ya Gakoe handũ ha gũikorwo na kwa Maiko, ngĩgera kũndũ kũraihu mũno o nginya mũciĩ ũtukũ. Na ndakinyire, reke njuge mwĩroreri wa channel ĩno, nĩ ndakinyire mũciĩ na ngĩra Ngai reke njehere thĩ ĩno. My father nĩ akoragwo na kahũa, nĩ akoragwo na ndawa ici yetagwo kopa yarĩ ya green. Nĩ ndanyitire ndawa ĩyo ngĩringia gĩkombe kĩgima, ndawa ndũrũ mũno na ngĩmĩnyua, na ngiuga tondũ ndikwenda gũkuĩra haha, tondũ nĩ gũtheka megũtheka andũ aya, reke thiĩ na gũkũ gĩthaka-inĩ. Ngĩthiĩ handũ hetagwo hakuhĩ na Kambui Girls, andũ a moĩ Kambui Girls, he cienda cikũ ciarĩmagwo ndũma hĩndĩ ĩyo na igwa, no nĩ ciathirire. Kwa mũthuri wa by that time werĩkaine mũndũ wa mũthee, ngĩkoma kũu kĩanda-inĩ kĩu, na niĩ ũndũ ũrĩa ndirikanaga nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũnene mũno, ngĩigua tarĩ mara mararengeka na ngĩringĩka. Ũndũ ũrĩa ndacokire kuona thutha ũcio nĩ ndĩ kwa Maiko thibitarĩ yetagwo Monken, na ndekorire ngĩringĩrio cukari na cumbĩ ngĩnyua. Rĩu hĩndĩ mbere ĩyo ndiamenyire no nderagwo, ndambire ngĩthecwo macindano, ngĩcoka ngĩnyuithio cumbĩ ũcio mũingĩ mũno na ngĩanjia gũtahĩka, ngĩtahĩka mũno, na ngĩcoka ngĩthecwo cindano ĩngĩ na ngĩigua nĩndagĩa hinya. Na ngĩona ndagĩtarĩ ũcio andora maitho akĩnjĩra Patrick, tondũ nĩ mũndũ wakĩnjũĩ twareretwo nake, no akĩrĩ o mũkũrũ, akĩnjĩra nĩkĩ Patrick kĩngĩtũma wĩke ũguo. Ngĩmwenia harĩa nginyĩte rĩ, maica matirĩ na bata na matirĩ na mũrĩo ona hanini. Nĩ anjĩrire ndũkaneke ũguo rĩ, ũngĩkarakara rĩ, geragia kwarĩria. Ngĩmwĩra nĩ andũ arĩkũ aya ndĩrĩaragia na nginya andũ a itũũra othe moĩ nĩ niĩ mũũru, ti mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũnyendete tiga my father. Na my father ona ani support rĩ, yani andũ aya nĩ maranjũkĩrĩra mũno, nginya mayan kũrĩ monete ũrĩa ndĩ mũũru, everybody andũ a itũũra, na ũkaigua andũ magĩthiaga na bara nginya atumia makiuga ĩ mwana ũcio ndagũtua ũrĩa nyina e mũũru, nĩ mũciari ũrĩkũ ũngĩmena mwana wake? Rĩu koguo nĩ ndonaga marathondeka tarĩ kũgũrũka, ĩ tondũ matingĩakiugire nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ndakĩinũkire mũciĩ thutha ndaga gũkĩruta wĩra wa thibitarĩ, na ndakinya rĩ, mũtumia ũrĩa ũkũhete iria tondũ ndambire kũheo iria tondũ ndonwo na kũu kĩanda rĩ, nĩ okire mũciĩ na akĩngora njikarĩte hau nja gakiumbu-inĩ gakwa. Angora rĩ, ngĩigua arĩa my mamu atĩrĩ, nyina wa Ndicũ karĩ kĩmwĩkanĩte na mwana ũyũ tondũ ndĩmũrogotire. Akiuga ta tiga rũgano rũingĩ, ona korwo ndĩraigua e mocarĩ rĩ, nĩguo wega makĩria. Ĩkorwo nĩ akuĩte rĩ, ona igua ingĩkena nĩkĩ gĩkĩ. Niĩ ndaingĩrire nyũmba ngĩanjia kũrĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, mwĩroreri ndimenyaga kana nĩkĩo gĩatũmire ngĩe ulcers nĩ kũnyua ndawa ĩyo, no ngĩgĩa ironda ciarĩ njũru mũno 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 mũno, ithĩnĩtie mĩaka mĩingĩ, na ndũrĩte nyuĩte ndawa, ngakoma Kenyatta, ngathiĩ Nazarethi, ngatũra nyuaga ndawa, na ironda icio itiahonaga. No Ngai nĩ mwega, mũthenya wa mũthĩ rĩ, Ngai nĩ aringire kĩama gĩake, nĩ tũgũkinya hau. Rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ akĩaririe ũguo rĩ, ngĩona wega kũndũ gũkũ nĩ ma, no anga ndahĩtirie ngĩũka kũrĩa gũtarĩ gwitũ. Na ndakorire my father harĩa arutagĩra wĩra, ngĩmwĩra baba ta njĩra atĩrĩrĩ, karĩ kĩ gĩkĩ ingĩkorwo njĩkĩte nĩgetha gũtuĩke atĩ piũ piũ nĩ ma nĩ njũĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũnyua ndawa na ndiagĩrĩirwo nĩ kwĩgera ngero, no kĩrĩa kĩngĩtũma nginya my mamu ere mũtumia ũcio nyina wa Rũingĩ atĩ korwo nĩ nguĩte na nĩguo angĩkena na ndangĩaga kũrĩa rĩ, karĩ kĩ? Akĩnja horera. Kĩndũ kĩrĩa ndarĩkia kwamba kuona kĩa mbere, ingĩkua we gũkũ ndũrĩ kĩndũ ũkagaya, na ũigana ũguo ũigana, ndoiga mwena wa rũgũrũ nĩ ndakũgaĩra na nĩ ngũmera tondũ nĩ maingĩ, na nĩguo ekire, akĩgaya mũgũnda na akĩnja mwena ũcio nĩ waku. Na nĩgetha mũthikĩrĩria kana mũrori ũmenye rũmena rwarĩ na my mom, mũgũnda ndigũkĩanjia kũrĩma tondũ ndikĩrĩ na wĩra waguo, no nĩ harĩa ngũgĩkinya na nyanjie kũũrĩma. No rĩu ndĩrĩ o hau rĩ, my father nĩ agĩtuĩkire wa rĩrĩa itaithiĩte handũ nguona kĩndũ rĩ, my father nĩ aheaga irio. In fact twaciaga irio cia my father nani. No nĩ gwakinyia handũ my father akĩrwara, na nĩ kwa mũnyaka rĩ, ngĩkorwo ndona kĩbarũa handũ hetagwo CRF, Coffee Research Foundation. Nĩ ndathiaga kũu na ngoka, na tondũ ndamenya ingĩgũrĩra my father mũtu ndũre kũrugwo gũkũ, my brother ndĩragweta na nĩ mũira rĩ, ndamũneaga mbia agathiĩ akagũra mũtu. Rĩngĩ ona itangĩgũra rĩ, nĩ agũraga na agathiĩ akera my father nderwo nĩ kĩhonge ũruge mũtu ũyũ, no nĩwe ũgũrire tondũ ndangĩendire kũmenyeka. Rĩu rĩ, my father nĩ agĩthire ũguo, agĩthiĩ ũguo, agĩcoka akĩanjia kũhatĩrĩrĩka mwĩrĩ, na gwakinyire hĩndĩ na akĩhurũka, na rũmena rũrũ rũtirathira. Na hĩndĩ ĩmwe rĩ ndĩ kwa Michael rĩ kwarĩ crusade yarĩ kũu. Yarehetwo nĩ kanitha wetagwo Living Water. Niĩ ndũgamĩte mũkĩra-inĩ wa bararĩ twĩna makanika mangĩ marĩ hau rĩ ngĩanjia kũmera andũ arĩa rĩ nĩ matiga wana marathire magĩtwĩra tuge Jesus Jesus katue ciana nĩ matige ũrimũ tondũ ndietĩkĩtie ũhoro wa Ngai ona hanini ndariga kũ Ngai gũtirĩ Ngai angĩkorwo ũyũ nĩ maĩ mamu na nĩguo mũhoi rĩ na nĩguo ũranjĩka maũndũ moru ũũ rĩ hakuna Mungu hata kidogo. Na ngĩmera ũyũ nĩ wana enda inũka no itanathiĩ kĩndũ ta makinya matandatũ ũguo he mũirĩtu ũinaga rwĩmbo Oh the blood of Jesus. Na niĩ ndonire kĩũndũ kĩa ngũtho rĩmwe ngĩona tarĩ mbica ndona niĩ nduĩkaga nĩ mbica kana nĩ kĩoneki ngĩona Jesu mũtharaba-inĩ na gwĩtĩkĩka ũyũ kugaga atĩ nĩ ũgũrũki menaguo. Ndacokire ihenya ngĩthiĩ nginya harĩa crusade-inĩ ngĩkora aca warĩ hau ngĩmwĩra tamboire mũhunjia ũrĩa ũrahoera andũ aya mahoya ma kũhera ambe arũgamie ĩ nĩ ndĩrenda kũhonoka. Ngĩrwo ĩhĩ tiguo ũgũtiga ndegũtiga kũhoithia wethi handũ harĩkũ. Nake mũtungatĩri harĩa jukwaa-inĩ igũrũ ngĩkinya ho akĩnjĩra hinga maitho anyitire maikroboni akĩnjĩkĩra kanua-inĩ gakwa akĩanjia kũhoithia mahoya mau no ngĩthiĩ kũhingũria maitho ngĩigua thauti ĩyo nĩ yakwa ngĩthiĩ kũrora ũguo ngĩona nĩ ngĩigua ndamaka no ngĩigua ngoro yakwa ndatuĩka so relieved ngĩigua kĩũndũ kĩrĩa kĩrathĩnagia rĩ nĩ gĩathira. Na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ gwakinyire handũ ngĩjoin kanitha ĩmwe wetagwo Word of Faith wĩna mũtungatĩri wĩna kanitha mũnene mũno wa kwa Michael nĩkĩo ndaiga ndĩraria maũndũ mama wĩtagwo ithe wa Caleb kana Pastor Mwangi. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra Pastor Mwangi rĩ ndĩrenda tũcere nawe niĩ nĩ ngereire rejection nene mũno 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 na through my own mom na no nyende tũthiĩ ũmũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ ndekire nĩgetha maũndũ maya manjeherere. Na nĩ gwagĩkinyire handũ tũgĩthiĩ na mũtungatĩri na tũgĩkora my mom akĩmwĩra nyina wa Ndicũ ĩ ndoka na mũrũguo anje he kaũndũ arenda mwarie nake. Na rĩrĩ my mom akiuga to my brothers marĩ hau rĩ tũgĩthiĩ handũ keheri-inĩ tũgĩkua tũtĩ. Na niĩ ndaceire rũgano rwakwa ũrĩa thiĩte wega itekũhitha nake my mom nĩ arĩrire maithori ma biũ na akiuga nĩ ndaigua ruo mũno tondũ nani ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga njĩke mwana ũyũ ũguo no kuma ũmũthĩ ndungata ya Ngai nĩ ndahera na rĩu ndigeka mwana ũyũ maũndũ ta marĩkũ ta mau. Niĩ ndĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno rĩ na to mũhunjia nĩ ahoire mũno rĩ ngĩtĩkia maũndũ nĩ magĩrĩra na ngĩigua ndenda maĩ ma mũno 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 makĩria na ngĩra Ngai ndekera tondũ ndĩramũkuĩte na ũritũ rĩ na nĩetĩkĩra kuga atĩ nĩma niĩ ndi ũndũ ndĩramwĩka rĩ nĩ roho mũũru ũingagĩra rĩ ningĩ maica nĩ megũthiĩ na mbere. No ndarĩkirie kũmenya na ma aragia nĩ ũndũ wa mũhunjia tondũ rĩrĩa ndakoretwo ndaruta wĩra mũciĩ nĩ ndakĩrĩmaga kũu ũguo mũgũnda witũ warĩ mũnene ndwakĩrĩ mũgayanie na niĩ ndaũrĩmaga wothe na tũkahanda na he kĩndũ anjĩrĩire ta kĩheo kahũa karĩhwo no gatigĩte ta thikũ nĩ kwarĩ mũgweto nĩ kararĩhwo. My brother auma kũrĩa akoragwo rĩ okire akĩmwĩra ta thiĩ ũre mũrũ wa nyũkwa atĩrĩrĩ wĩra ũyũ arandutĩire ndoiga nĩ thengiũ na ndakanandutĩre ũngĩ. Ngĩmũria Ndicũ ĩ what are you saying so ndinakũkĩmũ ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ũnjĩrwo akĩnja niĩ nĩ ũrĩa mamu anjĩra ngĩmwĩra no wega nĩ ndakĩigua. Ũndũ ũcio nĩ wahũrire mũno. Ngĩthiĩ he my mamu ngĩmũria mamu ĩ wanjĩra ũguo tondũ nĩ ũranjĩrire nĩ ũkũngũrĩra just a bed sheet cuka tu nĩguo watũma ũnjĩre ũguo hatigĩ na thĩna. Akĩnja ĩhĩ ndoiga wĩra waku rĩ nĩ ndaigania ndũkandutĩre ũngĩ ngĩkiuga hatikĩ na thĩna. Niĩ ndakirire ũguo ningĩ ngĩthikĩra ngĩũria rĩu rĩ karĩ kĩ gĩkĩ o rĩu tũraririe anga thikũ ithatũ thiru na mũhunjia ĩ ngĩkora mũhunjia akĩnja rĩu ũrĩa tũgwĩka nginyagia hau we ĩtĩkia kwĩ Ngai na maũndũ maya ũtigĩre Ngai na ndũgethĩnie rĩngĩ tondũ angĩkorwo piũ piũ ũguo ũranjĩra nĩ ũhoro tondũ na mũhunjia ndetĩkagia ũguo ũranjĩra nĩ ũhoro wa ma rĩ hena thĩna mũkĩru. Na rĩu haha nĩ handũ hekwo na mahoya na tũkĩanjia kũhana mũhunjia na ngĩanjia gũthiaga kanitha mũno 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 no ndĩrĩ o hau rĩ this rejection nĩ ndacoka ndoima mũciĩ ndaigua ndĩ very free no ngĩcoka mũciĩ ndaigua ta mũndũ waingĩra njera na nĩ gwagĩkinyĩra handũ ĩ kĩbaro gĩgĩtuka nĩ kĩraga. Nake my brother rĩ arĩ na arata ake erĩ mwanake na mũirĩtu na nĩ mokaga hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩte kĩndũ makareherwo irio niĩ ndĩhumbĩrĩte na kamũrĩngĩti ngaigua magĩthirĩkania ũrĩa maraiga irio cina mũrĩo na hĩndĩ ĩyo na mahũtĩte mareherwo nũ matiakĩreherwo nĩ ka my brother karĩa kanini maneo nĩ mai mareherwo mareherwo gũkaĩ mũtaraikara mũciĩ hĩndĩ ĩyo tũraikara mũciĩ tũgĩgakiumbu ndũĩ mbembe tũikaraga kiumbĩko irio ikiuma kũrĩa riko akĩrwo twarĩra a Ndicũ irio na mwanake ũcio na mwarĩ wa nyina. Niĩ hĩndĩ ĩyo hũtĩte ĩ ngĩra Jehova Ngai woi ĩ nĩũĩ njĩra mũthikĩrĩria kana mwĩroreri atĩ nĩ ndarĩaga Igwa mweri ũgathira kĩgwa nĩ ndaikaraga handũ thĩ na nĩ kwene ngarĩa igwa makĩria ma 20. Igwa makĩria ma 20 ndakwĩra ndairĩaga ũguo. Gwĩkara ĩtanje ũkĩrĩa igwa nĩgetha ũigue nĩ wahũna. Rĩu nĩ ũndũ ũcio irio nĩ ndakinya handũ ngoria Ngai atĩrĩ, Jehova Ngai nĩ mũthenya ũrĩkũ ngarĩa irio ngarange? Jehova Ngai angĩkorwo ti mũgate wa nduka-inĩ nĩ kĩgwa ndĩrarĩa na ndĩ gwitũ mũciĩ na andũ aya itũũra rĩ matirona ũguo. Na ndirikanaga mũthenya ũmwe na njĩra Ngai ndĩragũthaitha ndũkanareke mũndũ engegere thĩna-inĩ ta ũcio. Mũtumia ũmwe ndĩ mũhũtu mũno na no wa itũũra akĩninga itherũ kwarĩ Dithemba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũyũ mũriũ nĩmenyaga ũrĩa gũikaraga ĩ na rũciũ nĩ ũgoka thigũkũ. Na gwakinya harĩ tondũ ndarĩ o mũhũtu biũ rĩ nĩ ndaceria ha mũtumia ũcio ta maita 5 ndĩrageria kũingĩra no ngaigua thoni. Ndacokire mũciĩ ũtukũ ndĩrĩ o mũhũtu. Yani ndaririkana maũndũ maya mothe ndaherithĩka ndĩna mũciari. Ndanaigua andũ aingĩ makĩruta ũira wao atĩ maherithĩkĩtwo matiarĩ na aciari, no nĩ ndarĩ nake na magwitũ ti thĩna kwarĩ wa gĩthemba kĩu atĩ wa kwaga irio, no nĩ ndaherithĩkire. Na nĩkĩo gĩtũmire njuge reke ndĩyarie andũ maya kũngua ũru kana ũrĩa mekũngua wega, no ndĩna ma atĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ngugua ndahona tondũ rĩte ndĩna kĩronda kĩu kĩa rejection. Na rĩu thĩna wakwa mũnene rĩ, hĩndĩ ĩyo ndaiga kwarĩ thigũkũ rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ironda iria nĩ ciarurumũkire ũru mũno. Ngomete handũ harĩ mwembe warĩ hau nja rĩ, my mom na mũtumia ũngĩ na nĩ ahurũkirio nake rĩ, angĩkorwo nĩ mahuti kũndũ mathiaga gũtuĩra ng'ombe. Rĩu niĩ ndegaragaragia hau thĩ nĩ ndagũtura tondũ yandĩaga ngathithina ngaringĩka. Mũtumia ũcio agũithirie mahuti akĩũria woi nĩkĩ mwana? Ngĩmwĩra nĩ nyina wa cukari, sorry, ngĩmwĩra niĩ rĩ nĩ nda ĩratura na ndaigua ta ngũkua na ndĩrathiĩ gũtahĩka na ndirĩ kĩndũ ndĩratahĩka. Agũithirie mahuti agĩteng'era handũ hanene mũno akĩngũrĩra ndawa ya nda. My mom amũria atĩ ĩka nĩ mũhenagio ĩ rĩu ona nĩ ũtũrĩke naguo nĩ ndawa cia andũ ũramũgũrĩra kagakua rĩ githĩ tũkĩmũthike atũrahenagia andũ nĩ egũkua. Mũtumia ũcio akĩmwenda gũthaitha tigana na mwana ũcio, reke mwana ũcio ahorere tondũ na mandangĩrwarithia gĩthemba kĩu. Rĩu rĩ niĩ ndakĩnyuire ndawa na thutha ũcio thutha wa mĩaka ĩigana ũna rĩ my father nĩ agĩkuire. That's when maũndũ magĩthũkire rĩu gũgĩthũka kĩa biũ. Rĩu injection ĩyo ndĩakĩithĩkaga nginya ciana ici ingĩ ciothe igĩkĩonio nĩ ma niĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩnyenda. Na nĩgetha nama mũthikĩrĩria kana mwĩrori wĩtĩkie harũa rũmena rũnene rĩ, my brother nĩakinyire hĩndĩ ya kwenda kũhikania na mũirĩtu ũrĩa endaga kũhikia okĩte gũcera mũciĩ nĩ ndiakĩrĩ mũciĩ ndarĩ na kũu matuka-inĩ. No ngĩinũka ũguo ndĩ handũ heo ĩtagwo Ngawa Primary School rĩ, ngĩona my mom mena mũirĩtu, no ngĩona my mom nĩ andora na nĩera mũirĩtu ũcio ũndũ. Magĩkĩra mũkĩra wa bara biũ magĩthiĩ handũ harĩ mĩtĩ ĩtagwo ya mĩbange nginya kũndũ na mbura nacio ikĩnyitwo ũguo o manjeherere. Ngĩmenya o rĩmwe mũirĩtu ũcio ũndũ werwo igũrũ rĩakwa no ndiakĩmenyire nũ na ngĩkĩinũka. Na kĩrĩa kĩratũma ningĩ make makĩria rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ egũkĩte kuonanio mũciĩ macoka manjie kũbanga ũhoro ũrĩa ũthoni ũgũthio. Na tondũ my mom he indo baba atigĩtie kwao rĩ gwĩtuka my mom he indo cio gũtwara. Ndamakire mũno to my cousin nĩ muoyo na nĩ mũira. Mũthenya wa gwathiagwo rĩ na matũra macemanagia kũu nyũmba rĩ nĩ anjĩrie atĩrĩrĩ, mũthee anjĩtaga mũthee, nĩ nĩ tũragĩthiĩ kũrĩkĩria my mom to nake agĩtagwo my mom, my mom arĩ my cousin, nĩ tũrathiĩ kũrĩkĩria my mom tũindo our father atigĩtie. Ngĩmũria kũ ĩkĩbicoi kwao, ngĩmwĩra narua ũkwenda atĩ ũhaice ngari atũthiĩ, ngĩmwĩra niĩ ndingĩthiĩ angĩkorwo mũtũraga mũcemanagia nyũmba ĩrĩa na mũtirĩ mwanjĩra ona korwo my mom ndanjĩra niĩ ndigwĩka atĩa, ndigũthiĩ. Magĩkĩhaica ngari yao magĩthiĩ. Mathiĩ rĩ thutha wa wiki 2 rĩ nĩ kwabangĩtwo ũthoni wa gũgĩthiĩ kwa kũrĩa my brother akĩgũranaga. Na gũgĩthio na niĩ ti ũndũ ndamenye kwanja ũrĩa ũthoni ũcio ũgĩthio. Na kĩrĩa kĩamakirie mũno makĩria nĩ atĩ my cousin thutha wa gũthio kũndũ kũu na akĩrĩ muoyo na nĩ mũira wa ũhoro ũcio akĩheana kandi cio ũhiki wa my brother na ngorwo ndĩ kũu na ndiũĩ, tũgĩtũngana nake handũ hetagwo Ndithiati. Ngĩmũria Mr. A kora heana kandi cio ũhiki, akĩnjĩra tiga ũrimũ, kandi cia mũrũ wa nyũkwa ũrenda kuga ndũĩ. Ngĩmũria teka nyone, ngĩona ũrĩa kĩandĩkĩtwo, ngĩmwĩra ma ndiũĩ na ti gwĩtua. Nĩ ũndũ ũcio ũkĩhũra ngĩũria Jehova Ngai kaĩ andũ nginya my brother nginya onake ndangĩenda nginya amenye nĩ areka ũhiki. Ngĩra my cousin hatikĩrĩ ũhoro na niĩ ngĩinũkĩra. Na nĩ ma nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa ndarĩ naruo rĩ, ũhiki ũcio wekirwo ndĩ nyũmba ngĩgeria kuma na ngĩremwo, na wekagĩrwo kĩharo ta handũ ta harĩa rũthingo-inĩ rũrĩa, no niĩ ndamacũthagĩria ndirica-inĩ. Ũhiki ũkĩka ona ũkĩrĩka, wathira rĩ, tondũ ndingĩendia andũ manyonere, nĩguo ndoimire kahora ngĩthiĩ na kũu matuka-inĩ, andũ manjũragia atĩ twatinda ũhiki kwanyu kau, ngĩmera nyumaga thabarĩ, no githĩ to wagĩthiĩ na mbere wega. No thĩinĩ wakwa kwarĩ ruo rũnene mũno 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 mũno, na reke njuge nĩ ũndũ wa kĩgeria kĩronda kĩrĩa ta gwĩkĩra cumbĩ kana biribiri, tondũ rie bado kai bibi maregaga kũnjia nĩkĩ ndeki nginya ciana ici cia maitũ rĩ, o nĩkĩ ndakĩmekire, maybe my mom gũkĩrwo ndakĩmwĩkire na ndendaga kuga, no aya nao nĩkĩ ndamekire, nginya maraciarirwo thutha wakwa rĩ, karĩ kĩ ndĩmekĩte. No tareke ngĩkũre mwĩroreri, gwĩtĩkia ngoma aminĩte gũkũherithia nĩ egũkũherithia kana gũkũnina. Kũrĩ mwaka wa 2005, kũrĩ mweri 5, kana nyambe njoke thutha hanini. My brother ũyũ mũnini rĩ, nĩ akoretwo agĩa na mũtumia, na my mom bado ndendete mũtumia ũcio, na tondũ twakĩrĩa he mũgũnda ona gũtuĩka tũtiakĩũrĩmaga, no nĩ ndanjĩtie kũrĩma rĩ, agĩtũma my neighbor wĩ hau, o ũyũ ngugĩte nĩ twathiaga kũgũra mũgate na kũndũ kũraihu, akĩmwĩra tathiĩ wĩre ũrĩa atĩrĩ, aigire ũrĩa tathiĩ wĩre ũrĩa atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ wa mũrũ wa nyina rĩ, arĩmage ndikaũrĩma orĩ orĩ. Rĩu nũ ũũ we nĩwe wetwo ũrĩa? Ĩĩ, nĩ ndĩretwo ũrĩa. Tondũ ũcio nake kũu arathire kũgũrana rĩ, nĩ kũndũ itangĩenda gũra, na tondũ ndĩramũkanirie ararega rĩ, ũcio mũgũnda ndikenda kũũhutia. Ningĩ kĩanjia kũrĩma mũgũnda. Na kwa mũnyaka wa Ngai rĩ, o hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ndanjia tũbiacara twa kũrehaga indo gũkũ Kahawa West na kũrĩa Membure, hĩndĩ ĩyo na ndĩarĩ njake ũguo, na gũkũ gwetagwo Kamaĩ hĩndĩ ĩyo yarĩ slum. Nĩ ndagĩcemanirie na mũirĩtu, na tũkĩgĩa ndũgũ, na tondũ ndiakĩrĩ mũhonoku rĩ, tũgĩkĩmenyana, na gĩgĩkorwo nĩ agĩa nda. Na ndĩrĩ o hau rĩ, o matukũ ũrĩa magĩthiaga rĩ, nĩ gwakinyire ihinda itamũinũkĩtie, na ngĩgĩtuĩka gũtwarwo Kĩambu. Na rĩrĩa ndokire mũthenya ũngĩ thoko rĩ, mwarĩ wa nyina nĩ anjũririe atĩrĩ, twĩna my cousin wĩra kũhurũka, we na ũyũ rĩ, nũ witũ? Tondũ ndĩngua he ũmwe witũ. Ngĩmũria nĩkĩ? Tondũ Mwĩna cousin rĩu yaku? Ĩĩ, my cousin, my real cousin. Ona erĩga gũkuĩra bara ici nĩ rori yamũragire turera. Ngĩkĩmwĩra ĩhĩ nĩ niĩ, akĩnjia gĩkĩ ũguo ĩ, ũgĩthiĩ Kĩambu ĩ, tondũ my mom aroiga mũtumia, yani my sister agakũgĩrwo rĩ, nĩ ekũmũgĩra amũrehe kũndũ kũrĩkũ, na ũmenye amũgĩra nĩ gũkũritũha. Niĩ ndateng'erire mũno mũciĩ, ngĩkora my mom, ngĩmwĩra mom ĩ, mũirĩtu ũrĩa ngwĩraga rĩ, na mbere ĩyo ndambĩte kũmũrehe nginya mũciĩ, na ngamũtwara kanitha-inĩ gũkũ Pastor Mwangi. Na my mom gakao hakuhĩ ciana ici ũrĩa igatwĩra rĩ, nĩ tũgetĩkĩ. Niĩ nda ũrĩa aragia na ngamwĩhoka. No rĩrĩa ndokire ngĩmwĩra my wife nĩ aragĩire mwana na aramũtuire baba rĩ. Your girlfriend. Anjĩrire ka atĩrĩrĩ, tigana nake reke, tondũ ndamũheire karũgano nginya ũrĩa aciari maroiga nĩ mekũmũgĩra. Tigana nake reke aciari mamũgĩre mamũtware kĩ kwao. Na niĩ ngĩigua pana ndingĩtĩkĩra. Ngĩthiĩ nginya Kĩambu na ngĩkĩmũkora na Kĩambu maikaraga na sister yake. Kũ Kĩambu? Aikaraga gũkũ Kahawa West. Kĩambu nĩ thibitarĩ, nĩ maternity atwarirwo ũtukũ. Na rĩu ndathiĩ gũkũ Kahawa West rĩ, Kongo rĩ, nĩkuo mwarĩ wa nyina rĩ, na nĩkuo anjĩra atĩrĩrĩ, nũ witũ thĩinĩ wanyu? Tondũ nĩ araciarĩirwo ithe. Na waga kũmũgĩra okorwo nĩwe, my mom anjĩrire ngũmenyithie, tondũ nĩ njigue nĩ ũkaga, nĩ ekũmũgĩra na amũgĩre ũmenye nĩ maũndũ megwĩka atĩa, mekũritũha. Na ngĩkĩona tondũ ndakĩrĩ ona ũhũthũ rĩ, ndoke ndĩgĩrĩre mũtumia, koguo ndarĩ na gĩkeno kĩnene mũno rĩ, ngĩthiĩ ngĩra my mom, mamu ĩ, niĩ ona indo ndinendie ndaitiga handũ ĩ, tondũ nderwo nĩ fulani atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa mũirĩtu ũrĩa tũkoragwo twĩ ndũgũ nĩ agĩire mwana ĩ, na e Kĩambu ĩ, na nĩ amũtuire baba. Akĩnjĩra hihi tigana nake, ũguo mamu wao aroiga rĩ, reke mamũgĩre mamũtware kwao. Ngĩigua bana niĩ ndingĩhota. Niĩ ngĩthiĩ kwa Michael, ngĩthiĩra thibitarĩ, ngĩkĩmũkora, na warĩ nyina magĩũka, ngĩkĩrĩha na maũndũ mothe tũkĩrĩkia, ngĩoya taxi hau na tũgĩkĩinũka. Twainũka rĩ, ũndũ ũcio nĩ wamakirie, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ndĩraria wĩ wa ma ngoro-inĩ yaku. Tũkĩingĩra ngĩti-inĩ ũguo, tondũ ngari ndĩgwĩtinda ĩkĩingĩra rĩ, ndonire my mom ainamũka ũguo, agĩcenjia rĩmwe akoragwo mũirũ no akĩrĩa ta maita matano. Agĩcoka akĩhota kũbĩkia ũndũ ũcio akĩrehe tarĩ gĩkeno na agĩtũkaribisha. Tũgĩgĩthiĩ tũkĩingĩra nyũmba yake mbere nene na agĩgĩthondeka gacai na agĩthondeka sapa, tũgĩgĩthiĩ gũkoma. Hĩndĩ ĩyo by that time ndakomaga kiumbĩko karĩ kanini. No my brother ho warĩ thutha wakwa rĩ, by that time arĩ mũrathime nĩ Ngai, nĩ amenete wĩra handũ na nĩ akĩte nyũmba ya rumu 3. Akĩnja handũ ha gũikara gũkũ na nyũmba ĩrĩa ndiramĩikara, thiĩ mũgaikara kũndũ kũrĩkũ? Thiĩ mũikarage kũndũ kũrĩa mwĩna mũtumia waku. Tũgĩgĩthiĩ kuo na tũgĩikara wega mwaka ũmwe, 2, 3 nginya kĩndũ mĩaka 5 gũtarĩ na thĩna. Ona gũtuĩka haha nĩ ngũnũtu thutha wa thikũ 3 rĩ, ndĩ gũkũ njũkĩte biacara rĩ, ngĩkora my wife akĩnjĩra atĩrĩrĩ, njĩrwo nĩ mamu atĩrĩrĩ, tondũ your brother nake nĩarenda kũhikania rĩ, na mũtumia wake nĩarĩũkaga gũcera gũkũ tũraruta wĩra thukuru fulani haha, nĩarĩũkaga ranji rĩ, handũ ha tũrĩ hĩngĩcana nake haha riko rĩ, ahe thaburia 2 na anengera gĩtũngũrũ na tũmaguta na kĩ, anjĩra ndugagĩre gũkũ gwakwa. Na acoka eka wega ĩ, ndamenyaga ũrĩa araiga, anengera ciringi 200, anjĩra njige 200, tũngahĩtia tũhĩtanie athiĩte mahuti rĩ, niĩ ngeinũkĩra gwitũ. Ngĩmwĩra what are you saying? Akĩnjĩra maka nĩguo anjĩ, ngĩmwĩra ciha ici, ngĩmwĩra rehe. Ona nĩeka wega. Ũmũthĩ tũragũra mũtu wa ngano na nyama tũkwamba tũrĩe ici ciake, nĩcio tũkũrugĩria riko rĩrĩ. Na nĩguo ndekire. Akĩnjĩra hena agacoka kwao kana ehe. Reke tũthiĩ. Hĩndĩ ĩyo endaga rĩ, ndendaga ngorwo ndĩna mũtumia, ndarĩcirie kũmenya tondũ na ndagĩcokire kũhitha. Tondũ mwana ũyũ ona e mũnini rĩ, kwĩ hĩndĩ mũthenya ũmwe amwĩtire cũcũ, akĩmũria ũranjĩta cũcũ wĩrĩtwo nũ ndĩ wanyu? Githĩ ndwete ũkagimara ũkandua menye, na nĩ kana kanini ga gũkuruma na gatiũĩ kwaria. Magebu akĩnjanja, woi, ĩ nũ nĩ makĩne mamu nĩ ũrĩa erire mwana. Ndatĩmũrire atĩa ũna. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ 204, nĩngũririkana. 204 rĩ, my brother agĩkua, na tũgĩthika my brother. Rĩu harĩa nyũmba ĩrĩ nĩ ta haha, na my brother athikwo handũ ta harĩa ũguo. Rĩu nĩwamenya mũrango wa nyũmba ya my brother ũng'etheire harĩa mbĩrĩra ĩrĩ. Nake my mamu rĩ, o hĩndĩ ĩyo hau nja rĩ, akĩnyita ũguo ngĩigua anĩrĩra akiuga atĩ niĩ tondũ mwana wakwa nĩ akua, ona niĩ no ngũkua. Ngĩra my wife, na tondũ nĩnjũĩ ũrĩa arendete my brother, ma nĩtũhoe Ngai mamu ndakone ũndũ mũũru. And true to her words, mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa 5, my brother akuĩte mweri wa 4. Nyambe njoke thutha hanini. O hĩndĩ ĩyo tũgĩgianaga ũguo rĩ, Ngai nĩ athire akĩndathima na ngĩona mbeca, ngĩgũra ng'ombe. Na mũthuri ũcio tondũ nĩ mũira wa itũra ritũ rĩ, akĩndwara handũ hendagio ng'ombe tondũ ndakĩrĩte andũ maigana mũngĩigua ng'ombe handũ ĩrĩ. Mũgũnda ũrĩa ngũgwetete atĩ my mamu nĩ anjĩrire ndakaũrĩma rĩ, nĩ ndahandĩte thara na nĩ kwendia ndawendagia. No ndagũra ng'ombe rĩ, o tũkĩhĩtũka na my mamu agĩthiĩ mũciĩ wĩ hau rĩ, na ndagweta mũciĩ tondũ nĩ ngũka kũũgweta, nĩ mũciĩ ũkoragwo na kaũndũ ka kĩriga mũno rĩ. My mamu nĩ egatire agĩtũrora na ndagĩthiĩ nginya mũthuri ũyũ naguo marĩ ndũgũ. Mũthuri ũcio akĩnjũria atĩrĩ, karĩ kĩ gĩatũma your mother arege kũngeithia? Ngĩmwĩra ndiũĩ. Nĩokire na akĩrora ng'ombe ĩyo mũno na ndariĩ. Rĩu hĩndĩ ĩno wagũra ng'ombe? Ĩĩ, kwarĩ Saturday nĩgetha tũroke Sunday. Sunday agĩũkĩra agĩthiĩ arĩ wa Catholic, nĩ athomagwo thaa 1, agĩthoma, kumbe araire oĩ atĩ nĩ agoka kũrora kana nĩ ndĩrature mahuti maya, oigire ndakahutia. Kwa mũtino, na niĩ Ngai akĩnjaria, akĩnjĩra ndũkahutie mahuti maya. No tondũ nĩ Sunday na ũcio wĩna mũthikiri rĩ, wĩna handa bicycle, nĩ ũgathiĩ camba ĩhaha ĩtagwo Mchana Estate, nĩ ũgathiĩ ũgũre mahuti, ũrĩhaga ciringi 20. Nĩ ũgatura ng'ombe yaku handũ harĩkũ? Niĩ ngiuga, ngĩra my friend, he ba Ngai, ona ũtuga nĩ njũĩ no gũkũnega, no nduti cigana, tondũ nĩ Sunday. My mom oimire kanitha straight okĩte mũgũnda, na ndigũkũhitha mwĩroreri, irumi iria ndarumirwo nĩ my mom Nĩ ũndũ wa gũtua thara? Nĩ gũtua thara. Na nĩwe wahandĩte? Nĩ niĩ ndahandĩte, na ona mũthuri ũcio nĩ mũira tondũ e muoyo, na nĩwe wamwĩrire thiĩ wĩre ũrĩa mũgũnda ũcio ndikaũrĩma. Ona amakaga mũno ngamũria, ĩ tondũ ũranumana nĩ mũthenya wa Sunday rĩ, nĩwona nginya andũ a mũthia nao mwaki maiyũrĩte harĩa bara magĩgũthikĩria, wanumĩra biũ biũ nĩ ũndũ wa kũgũra ng'ombe. Akĩnjũria nĩ ng'ombe cia ndũ, ndĩthĩtie cigana. Ngĩmwĩra niĩ my mom ndigũkwĩra na ũru, no nĩndĩramenyire o ũrĩa tũratũnganĩra harĩa twĩna ithe wa mbui, nĩ ũraiguire ũru nĩ kũgũra ng'ombe ĩyo, na ndigũkũhitha. Na ũririkane kwanja nĩ ndirikanaga atĩ gwĩciria ndimenyaga, no kwĩ mũthenya wanengire mũtumia wakwa ciringi 200, na ũkĩmwĩra tũngĩkahĩtania, nĩ amakire mũno. Na akĩnja ndikwenda mũcenene kwa mũkaguo, na ndamwĩra kwanja mume nyũmba ĩyo ya Kang'ethe, githĩ ona ĩkĩo mũtũraga harĩa mũthekagĩrĩra mbĩrĩra ya mwana wakwa, nĩ mwamenire akua. Ngĩra my wife, reke ngwĩre, gũkũ ndigũkoma rĩngĩ. Kanyũmba karĩa karĩ gakwa karĩ ka rumu ĩmwe rĩ, twarĩithagĩria ngũkũ hĩndĩ ĩyo. Ĩ nĩ wĩtĩkie kana ũrege, kaiyũrĩte thuya ũguo ndathire ngĩikia ngũkũ kĩaga. Mwana ũcio arirwo nĩ thuya ũcio ũtukũ mũgima araire akĩrĩraga. Na nĩ twathĩnĩkire thũ icio gĩgathira na ikuo twaikarire. My brother aigua rũgano rũu e Nairobi agĩũka akĩnja icoka. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩcoka. Angĩkorwo piũ piũ tũrwo atĩ ona tũkenaga nĩ gĩkuũ kĩa my brother rĩ, niĩ kũndũ kũu ndigwĩka atĩa? O hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtumia ũhikĩtio nĩ my cousin rĩ, agĩũka. Akĩanjia kwĩrĩrithia hau. Na nĩ ngũmũgweta tondũ thutha ũcio ndikũmũgweta rĩtwa, no thutha ũcio nĩ ekire kĩronda kĩngĩ kĩnene mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa na thĩinĩ wa ariũ a maitũ na my uncle. Akĩanjia kwĩrithia akiuga ũi rĩu we gũtũra herithagia nginya nginya nyina nginya rĩ akareka akue. Ĩto nĩonete nĩ nyumĩte ũgĩtwo nĩ my mum nĩamenya ndi ũndũ ingĩka. Ngĩmũria nyina wa ng'ania ĩ waria ũguo nĩkĩ? Akĩnjia ndikwenda ũhoro waku. Ĩ ũragia rĩrĩa mathaa gathiĩ irima. Ngĩmwĩra nĩ wega hatikĩrĩ na thĩna. Nĩ warĩmĩra ndeto. Nĩ wamenya kĩrĩa kĩratũma kĩra mũkĩra ũrĩa ũrĩ ithe wa ng'ania ĩ kana mũgũnda ũcio ndĩrĩtwo nĩ magana thĩna ũcio wothe wokĩra thara gũtura ng'ombe itina cigana na niĩ ndikaũtua rĩngĩ na nĩ ndahera. Ngĩkĩrĩkia ngĩgĩthira ngĩtua mahuti. Hĩndĩ ĩyo gũgĩkĩgĩa thĩna ĩ mũtumia rĩ akĩanjia gũtũmĩrwo andũ a itũũra kũmonia ũrĩa niĩ itarĩ kĩene na ũrĩa oimĩte mũciĩ wa itonga tondũ nĩ makiumĩte gũkũ gwĩtagwo Kĩamũmbi nĩ ngũgweta ũguo tondũ ndigũkĩmũgweta rĩtwa na aciari ake marĩ werap. Mũtumia waku rĩu. Ĩĩ. Na mũthenya ũmwe nĩgetha wĩtĩkie rũmena rũtiahithĩkaga rĩ, mwana ũyũ e mũnini rĩ, sister ciake ikiuga nĩ kwenda gũka kuona mwana. Nake my mum inũ rĩ, akĩmenya reke ndĩgwatie haha, na tondũ andũ aya matiũkĩte gwakwa rĩ, rĩu nguga nĩ airĩtu manjĩrire tũke tũgeithie kĩ, na agĩũka. No gwakinya hĩndĩ ya kũhũranwo mbica tondũ twetete mũndũ wa mbica rĩ, tũkiuma nja ithuothe. Rĩu nĩndĩraigua hinya kwĩra my mum oime tondũ nĩ njũĩ ndetĩkĩra kuma. Niĩ ndarĩ na ũma ndetĩkĩra kuma. Sister ya my wife ũrĩa mũkũrũ rĩ, akĩra kairĩtu gakwa ndahikĩtie my wife nako no mwana wakwa akĩmwĩra Njoki ndũthiĩre cũcũ wanyu ũke tũhũrwo mbica. Rĩu kĩrĩa kĩamakagia nĩ rĩrĩ, my mum inũ agĩthiĩ kũnyita my mum guoko ũrĩ ndĩramũrora rĩ, we nĩ areheria guoko no my mum inũ nĩ aramwĩringĩria akagĩa kũmũnyita atĩa, na nĩ anũtire handũ hatirathiĩ na mbere. No ndakĩarire arĩ mũtumia mwega mũno na mũhoreri no ndeto no igoka kumbũka nĩkĩo kĩratũma njuge. Nĩ twagĩikarire ũguo tũgĩikara ũguo na mathĩna mau. Mũtumia rĩu nĩanjie gũtũmĩrwo nginya andũ a itũũra makĩmuonagia mũndũ ũyũ ĩĩ ona wagĩ nĩ kuma gũkũ wehĩngĩcire umĩte gwa itonga rĩu nĩkĩ agagũteithia nakĩo. Akĩmera reke ndĩmwĩre gũkũ ngoima nĩ ũkũnjĩra nyume no ti inyuĩ tondũ ndĩyũragia kĩndũ kĩmwe rũmena rũrũ mũtanjĩraga nĩkĩ ekire rĩ niĩ ndingĩtiga kũmũthikĩrĩria nawe tondũ ũka kũnjĩra na ũkanjĩra nĩ gũtũmwo gũtũmĩtwo rĩ thiĩ wĩra ũcio ngũgũtũmĩte nĩ ndaigua no ndi ũndũ ngwĩka. Rĩu rĩ nginya mũtumia wakwa agĩtuo thũ nĩ arĩa megũkaga kũmũhe tondũ moigaga ũngĩhe ũcio ndeto rĩ athiaga kũhe mũrũme tiga naina agĩtuka nake segregated tũkĩhana rĩu nĩ kamũciĩ ka andũ matarĩ na arata na tondũ arĩ bundi wa nguo rĩ na reke ngwĩre maũndũ nĩ maritũ. Ĩ nĩ ũkũhũra mbica mũthenya ũmwe andũ mendaga gũka kuona mũtumia ũyũ nĩ ũrĩkũ ũregeire gũkũ. Atumia atano manyite nĩ thinacara rũcinĩ ũndũ ũngĩona onawe nĩ warĩ maheni magĩũka magĩtwĩta twĩ toro makiuga tuoka ĩ gũthimwo nguo atumia atano magĩtithia mũtumia wĩra mũnene mũno wa kũmathima nguo kĩroko no mathiĩ ngĩra magĩũbu atĩrĩ na ũmenye andũ aya mamegũkĩte gũgũthima mekwendaga gũkuona akĩnjĩra matingĩka ũguo nĩ agima. Ngĩmwĩra acio ũgakuĩta tumĩire ona ũmwe wao nguo na nĩguo gwathire gũtirĩ atumĩire. Koguo rĩ kĩũndũ kĩu nĩtwagĩikarire nakĩo no rĩu thĩna wokire thutha ũcio rĩ mwaka wa 2005 rĩ my mum arĩkia kũnuma ũguo othe mũthenya warĩ wa Sunday rĩ mũthenya wa Wednesday ndarĩ na kahũa karĩ keru mũno nake arĩ na kahũa keru mũno agĩtua na niĩ ngĩtua na ngĩthiĩ ngĩtwara gĩthĩi kĩarĩ hau nake agĩtwara tũkĩhĩtũka nake mena mũthuri ũngĩ magĩthiĩ gũtwara niĩ ngĩinũka no ndĩ harĩa hakwa nja rĩ agĩũka atumia erĩ ona me muoyo magĩtheka na maĩ ma gĩtheko kĩarĩ kĩnene mũno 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 na ngĩra my wife atĩrĩ hĩ niĩ ndiraigua mamu akenete ũguo. Ngĩcoka ngĩona acio mathiĩ akĩigĩrĩra thaburia mũtwe na atindĩte mũthenya ũcio warĩ mbere agĩtheria kũu guothe. Ngĩra my wife atĩ no ndiakĩmenyaga ngĩra ũngĩona ũguo my mum ena igongona inene mũno no noguo atheretie kũrĩa ĩ gũkũ igongona rĩkũgĩa kuo inene mũno oro wangu sikuwa nikijua atĩ mũthenya ũcio ndaria ũguo ndekũrara tondũ ndatũngana nake ena thaburia rĩ niĩ ngĩkĩinũka na ngĩra my wife ndatũngana na my mum na no ũguo gũthekaga harĩa ĩ na ndĩna magũkũ igongona rĩgwĩkĩka. Ũtukũ rĩ ngĩigua gwake nĩ kũrahingũrwo mũrango ngĩcoka ngĩigua he ngari ya rũgama hau nja na niĩ ngĩkuga tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ magĩũkaga gũcera rĩ niĩ ndikwarĩ kĩndũ thaa ithatũ kumbe my mum arwarire eremwo athiĩ akurumĩte ona itũra rĩu rĩa gwitũ tondũ nĩho ngugĩte nĩ ngwaria ũhoro wa mũciĩ ũcio nĩo mena ngari agĩthiĩ akĩgũthagũtha makĩhingũra akĩingĩra nyũmba but unfortunately ũrĩa ndacokire gũka kũmenya thutha rĩ my mum akomete gĩtĩ-inĩ akĩhurũkĩra handũ harĩkũ hau na nĩ ũtukũ. Andũ aya makĩona pana mutumia angĩmenyeka nĩ akuira gũkũ na mũrũwe harĩa na mũkarĩ tota gũkua ũru nĩ tũmwĩkĩre ngari tũthiĩ ka dispensary ke haha ĩ ka health center ĩ twĩre ndagĩtarĩ tũka kũmũrehe nake ndagĩtarĩ warĩ hau rĩ kana nurse rĩ kana clinical officer rĩ nĩ amenyire mai mamu arĩ mũkuo akĩmwĩra ĩhĩ mũtumia ũyũ nĩ mũkuo ĩkai wega ĩ makĩgĩa karũgano makĩrwo ĩkai wega ĩ tondũ haha nĩ ta cira ũngĩgĩa ho rĩ okorwo mũrũ oima kuu na mũkarĩ thiĩ Kiambu hau kacuĩti-inĩ mũmũige hau kuma hau rĩ nĩ mũkũmenya mũgwe magĩkinya matire marakwĩra hĩndĩ ĩyo ndũhorere ona matikũnjĩra macoka mũciĩ tondũ he megũkĩmũikĩtie ngari metue akuĩra ngari-inĩ maihingũra nyũmba ĩrĩa moya mũkondoro mamũkomeria mũkondoro na hĩndĩ ĩno e mũrwaru rĩ atĩ nĩ ekũmerĩte mũkondoro-inĩ hena 15,000 ĩ na ikanengerwo my youngest sister akoragwo kũndũ gwĩtagwo Mwĩki na nokuo akoragwo rĩu megũtiga mahinga nyũmba ĩ gũtigakĩmenya mũndũ ndagagĩthiĩ gwetha mbia na gũtirĩ mũndũ ũngĩ agĩciethire mathiĩ rĩ ndagĩtarĩ ikĩgĩa njika makĩrwo inyuĩ mũrĩ arũme erĩ na mũtumia ũrĩkũ mũtumia aikare haha to mũiga mũtumia ũyũ mũtutenwo nake mwana wake ũcio mũroiga gũkũ mũciĩ arĩũka haha naguo mũtumia arĩrekererio niĩ magĩũka kwarĩ thinacara rũcinĩ magĩũka makĩngora marĩ erĩ athuri erĩ ngĩhingũra kateni ngĩona nĩo ũcio warĩ thutha wakwa nĩ kuga kwĩrĩire mũtumia ngĩona nĩ ehitha na ũyũ ũngĩ o rĩmwe ngĩigua ndatuĩkĩra ngiuma akĩnjĩra manjĩtaga ithe wa Mĩrĩ ithe wa Mĩrĩ tuoka gũkwĩra Matha nĩ ararwarire hwaĩ nĩ thibitarĩ ona ndiarĩki ngĩmwĩra njĩrai wega nĩ mũkuo tigai rũgano rũingĩ na rĩrĩ ona muohera haha mũthiĩ biũ tondũ na my brother wĩtagwo Kang'ethe nĩ ndeto icio nĩ njũĩ araire aciũĩ my brother John nĩoĩ ona my sister ũrĩa wĩ mũki nĩ njũĩ nĩoĩ no niĩ mũkona wega mũke mũnjĩre thaa ici ndamũra muohere na mũthiĩ biũ no ngĩthiĩ na hau kĩanda he mũthuri o ũyũ twagũrĩte ng'ombe nake marĩ ndũgũ mũno na my mom ngĩkĩmahe rũgano makĩaga kwĩtĩkia makĩnjũria biũ metaga Patrick kana ithe wa Steve ithe wa Steve nĩamenya ũrĩa ngĩmera ma nĩguo nderwo makĩnja ĩhĩ tiga kũrega gũthiĩ ona mamu kũhana ũguo rĩ nĩ tũĩ ũrĩa kũraikaraga ĩ no ĩtĩkĩra tu gũthiĩ tondũ ũyũ ndũngĩhota gũcenjia na nĩ tondũ megũgũkua ũru arĩ we rĩu my mom your mom matikũmuona ngĩthiĩ kwa my cousin o ũyũ ngugĩte mũtumia wake wokire kuga atĩ nĩ ngatũma my mamu akue ngĩkĩmakora ngĩmera ngĩmoria atĩrĩrĩ ithe wa ng'ania ĩ nĩ mũiguire ũrĩa gũthiaga kĩnja nĩ njiguire na nĩ megũkĩte mũkĩra ũyũ ũtukũ ĩ na twaigua metana ĩ na nĩ njigue ndamaka mũno ona korwo matingĩkwarĩirie rĩ niĩ na ũrĩa tũrarĩ ndũgũ na my mamu maregire kũnjĩta nĩkĩ andũ aya me matharau maingĩ mũno na ona mangĩthaka aya rĩ no tũmathite twende kũmenya gĩkuũ kĩa our mother kĩroimanire atĩa gũkũ nĩkĩ gĩkĩ marahitha mũtumia wake akĩanjia kũrĩra akĩanjia kũhũi ĩ no twaigire ona tondũ ndakũigagĩrĩra rĩu ona ti watũma mathakue nĩ yua baratha ũyũ mũnini nĩ ũndũ wa kũrĩa agũranire ngĩmwenda ndagũthaitha o tũrĩa Ngai atũraga muoyo wenda tũthike andũ erĩ my mom na my brother nĩ ũgwete ũndũ my brother aiguĩte ũkiuga nĩwe cause ngĩmwĩra wĩke wega ĩ angĩkorwo my mom no mũhaka gũtuĩke kwĩ mũndũ wamũraga rĩ ugane niĩ tondũ mũthenya wa Sunday nĩgetha akue Wednesday rĩ nĩ ndatuire thara na akĩnegenia mũno angĩkorwo thara no ũtũme mũndũ akue rĩ thiĩ ũkĩraga andũ kĩ nĩ nĩ ndatũma my mom wĩke atĩa ore wangu mũtumia ũcio agarũrire ndeto hĩndĩ ĩyo twĩ mocarĩ nĩ tũkimire Kiambu na twamũtwara kũrĩa gwĩtagwo Mũkoe ndiramenya atĩrĩrĩ amayanko nĩ merirwo na moka mũtumia ũyũ amanyitire amera atĩrĩ woi ndamũthaitha brother mũtigacarie kĩrĩa kĩrĩte mwarĩ wa nyũkwa okire eyumbũra na kanua gake nĩwe ũroragire mwarĩ wa nyũkwa ũ kĩhonge makĩũria atĩ kĩ tuma na ithe wa tuma na mũthuri wakwa na oigire ũguo gwakwa nyũmba koguo nĩwe yumbũrire nĩ ũrĩa Ngai ekaga ũndũ mũndũ akeyumbũra niĩ no anga ndĩramenya ngĩingĩra nyũmba rĩ my sister anyona oigire mbu ĩtekũmenya niĩ ngĩcia nĩ kũmakamaka tondũ nĩakĩmenya twarĩkia kũiga my mom mocarĩ githĩ ona mũragani akiuga mbu ĩtahana niĩ ngiuma nja ngĩrigwo nĩkĩ ngĩthiĩ kuma nja rĩ my brother rĩ nake akĩnyona akiũra kahũa-inĩ akiugaga mbu kĩũndũ gĩkĩnyita kĩho rĩmwe Ngai akĩnjĩra akĩnjĩrehera handũ hangĩ ngĩthiĩ harĩa hakwa nja ngĩoya gatĩ kuma thaa 5 nginya thinacara hwaĩ-inĩ nĩguo my uncle brother my mom okire akĩngora hau anjĩtaga mũthee akĩnjĩra mũthee twĩna mũgũrũki wĩ harĩa wĩtagwo ng'ania na to twathomaga nake na ndigũciana ĩrĩa ahona rĩ he ndeto arathiũrũrũkia harĩa akiugaga nĩwe ũragĩte your mother ta njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere niĩ ngĩkĩmũhe rũgano wega akĩnjĩra nĩkĩ kĩngĩtũma mũtumia ũcio agarũre ndeto icio akĩnjĩra nĩngũthiĩ kũrĩmĩra ndeto icio kũu ũranjĩra your mom tondũ ndiamenyete by that time atĩ my mom nĩkuo agĩkuire no magacoka kumbũra Niĩ rĩ akĩnja ndakwĩra ũũ, okorwo nĩ ũkwenda tũthike your mum kana tũmũhurũkie na thayũ, ume ha ũthiĩ harĩa harĩa andũ arĩa macakaga matigũkwo ũtarĩ hau, na ndũgathikire mũtumia ũcio na hanini. Mababu akĩnjĩra ĩtĩkĩra tu gũthiĩ, ngĩgĩthiĩ ngĩgĩikara. Ngĩthiĩ kwaria my brother, my uncle marĩ ndũgũ mũno na my mum, ngĩthiĩ kuma mama na he kaũndũ ndĩrenda, ona ndarĩkirie ndĩkie kũmwĩra atĩ nĩ he kaũndũ ndĩrenda twarie, anjie kwenda kabisa na ndikwenda ũhoro waku. Ngĩtĩkia nĩ ma ndeto nĩ ihunjire. Rĩu kĩeha gĩakwa na kĩrĩa kĩratũmire njuge no nyende kwaria ũndũ ũyũ na andũ makorwo makĩmenya, tondũ kũrĩ ona ũmũthĩ kwanja ciana cia maitũ ona ũmũthĩ ona ũngĩmoria matũraga metĩkĩtie atĩ he ũndũ ndekire maĩ mamu ithĩngĩ athire kuma nja hihi ngĩmũgũtha. Aya nĩ kũhithania mahithanagia moe piũ piũ nĩ niĩ cause ya gĩkuũ kĩa maĩ mamu, tondũ na my brother ũrĩa mũnini ona ũmũthĩ ũyũ angĩhĩtia anyue njohi anumaga irumi njũru akĩnjĩra okorwo ũnjũrage tũra oragire mami, ĩĩ oirwo gũtũraga ithuothe nĩgetha ũtigwo na mũgũnda. Ngĩmwĩra nĩgetha wĩtĩkie gũkũ ũngĩkanyona rĩngĩ ndakũra ũguo na gũkũ ndũkanyona. Na ho ndatuire itua rĩa kuma mũciĩ ũcio na ngiuga nĩ ndariganĩrwo nĩkuo na ndikwenda ũhoro wakuo, na ngĩra Ngai ndeithia reke ndũre ndĩ bũrũri wa Kenya na ũnjige thayũ na ũmatũrie, na mũthenya ũmwe ũgetĩkĩra tu makamenya atĩ na mathiũ biũ mũtumia ũcio nĩ igenyo anjigĩrĩire, to onake ena ũma. Niĩ nĩ ũrĩa ndarie ngĩmwĩra handũ ha wĩtĩkie ũtũme tũthike andũ erĩ, uga okorwo mũndũ no akue nĩ ũndũ wa thara, nĩ niĩ ndĩragĩtũmire akue tondũ nĩ arakĩrakarire mũno. Ũndũ ũcio nĩ ũtũrĩte ũherithĩtie na ndatara ngona atĩ o I wish ona kaba rĩrĩa twaragia na my mum onokorwo twagĩa ndũgũ ũmũthĩ rũciũ ningĩ agacenjia korwo e muoyo ũmũthĩ ũyũ no ndĩmũthaithe piũ na ndũme andũ aingĩ biũ mamũthaithe etĩkĩre kuga thĩna ũyũ harĩa umĩte. No rĩu thĩna nĩ atĩ nĩ ahurũkire, na ndaririkana akĩhurũka mũthenya ũcio thutha wa thikũ ithatũ itigarĩtwo kwarĩ Sunday nĩgetha akue Wednesday, nĩ anjaririe ciugo ciarĩ nditũ mũno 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 mũno, na nginya ũmũthĩ ũyũ ingĩhĩtia ndĩe thĩna kana maũndũ ca makwa mathũkane ndirikanaga ciugo iria aririe. To ta rĩu ta wĩyũrie, niĩ nĩ ngoretwo ngĩgũra tũkari ũguo ngĩendagia, na ngari yakwa ya mũico ĩrathire Navara Nissan nĩ ũndũ wa 80,000 ndĩrakombete handũ, ndĩrageria kũrĩha mbia icio ĩrĩa ndĩronire ngari ĩyo nĩ ĩgũtahwo, ngĩũka kaba ndĩmĩendie hathara na ndĩhe karũni karĩa ngari ĩrĩa ningĩ ndĩracokia kũgũra gakari kanini, ngĩhenio nĩ mũhunjia warĩ handũ na gũkũ Kawangware akinyeria kari karĩ gathũku karĩa karaũkire karatũthe tũrĩa twatigarĩte na gagĩthũkana. Rĩu ngaikara itarĩ mbia, rĩu ngiraga ngĩũria atĩ ĩka mĩario ĩno maĩ mamu aririe karĩ ĩyo yatũra ĩnyumaga thutha ũyũ nĩ mũtumia nake he handũ hakinyire agĩkinya handũ akĩonana nĩma mũndũ ũyũ ai ona tondũ njugaga nyina anjĩraga rĩ mũndũ no amenwo nĩ andũ aya othe, nĩ akinyire handũ nake akĩona wega kaba athiĩte, na ũcio tũgĩtua nĩ twatigana ũguo, onokorwo mũthĩ no twaranagĩria na ciana no njaragia nacio, no niĩ ndatigirwo ũguo itarĩ mbere kana thutha, onokorwo Ngai no acoke akĩndathima na mũciĩ ũngĩ, no bado still ona mũtumia ndĩ nake ndagĩka ĩno atũraga maru-inĩ, tondũ nĩ anjĩraga ĩno rejection wa Safire ĩgũtũra ĩkũherithagia, tondũ nĩ tũkoragwo twĩ ndũgũ all of a sudden ndamwĩrora ũguo na reke njarie ndorete kamera ĩrĩa okorwo gwĩ kĩndũ menete na ndikwenda kũhenania, I despise women totally. Nĩ gũtirĩ mũtumia ũngĩrũgama ũguo atĩ ndĩmwĩhoke atĩ njĩtĩkie ũyũ no mũtwarane nake, nyonaga ũhinga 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 ũkĩrĩte ũrĩa wa Judas. Ngori angĩkorwo nĩ ndacabire through the hands of my own mom, ũyũ ũngĩ na nĩ mũndũ mũgima twatũngana nake no arenda kũhenia atĩ no yani ruo rũrĩa ndanagera no hote kũrũhonia. Rĩu koguo ngoretwo ũguo ona ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa nĩ nginya handũ ngagĩa nganja na ngaga gũkwĩhoka, ngaga arata, tondũ no ũkorwo wĩ mũrata mwega mũno na wĩ mũndũrũme, no ndakũrũa ngoria atĩ we no ũkorwo wĩ mwega gũkĩra my little brothers, ngona onawe nĩ ũhinga wĩnaguo, maybe he kĩndũ ũrenda kana ũrenda kũhũthĩra, na ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte ngakinya handũ ngemena niĩ mwenyewe, ngeyagĩra kĩene na ngona ũndũ Ngai anandathima, nĩ nyonaga ndĩ igũrũ ngacoka ngacoka thĩ, na ndacoka thĩ nyonaga o mĩario ĩrĩa maĩ mamu aririe rĩrĩa athiaga kũhurũka, ngoria Jehova Ngai ndanaigua kwanekwo deliverance, na nĩgetha nĩma mwĩrori wĩtĩkie niĩ gũtirĩ maũndũ itagerete. He handũ ndathiaga ũguo na gũkũ bypass ngĩkora handũ andũ mahoyagĩra, Na nĩ ũndũ wa kwenda kwĩitũrũra toguo ndĩreitũrũra ũmũthĩ rĩ, ngĩkora mũndũ handũ aigĩte Bible na ngĩona nĩ mũhunjia kũringana na ũrĩa ahoyaga. Na niĩ ndekithirio kĩũndũ, ndikwenda kuga nĩ demonic, no ndiĩtĩkĩtie nĩ ũngai, tondũ ndahoeirwo na ngĩrwo nginya merie maguta matata merĩ atĩ ũndũ ũcio tondũ waingĩrire thĩinĩ wakwa wario waingĩrire ndarĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkuma. Ũmũthĩ ndĩroraga rĩngĩ ndahota kuga tarĩ gũtheka, rĩngĩ ngenyarara ngoria biũ biũ maguta rĩ na kĩũndũ ta gĩkĩ kĩarirwo ingĩtuĩka atĩ irarirĩti nakĩ. Koguo nĩngeretie gũthiĩ kũndũ kũingĩ atĩ nĩ deliverance ngageria kwĩyaria no bado ndihonaga. Na ti rĩmwe na ti merĩ ndanage ona all of us hĩndĩ ĩngĩ oro rĩu ica ikuhĩ nĩ ndageretie kũnyua, nĩ nda overdosete ndawa nyingĩ mũno, no Ngai no mwega nĩkĩo ndaiga ũtakinyĩte hĩndĩ ya gũkua ndũngĩkua. No nĩ ndathaitha Ngai ngamwĩra Jehova Ngai, na ikĩo ndakinyĩra ikinya ndĩra Jehova ko no nyone forum handũ ndĩyarie ũndũ ũcio ũtuĩke no ume ngoro, tondũ niĩ no here na njĩre Ngai Jehova Ngai angĩkorwo kũrĩ ũndũ na mandekĩte my mom ũrĩa njaragia niĩ na ndiwonaga, baba tuĩka wa kũndekera tu, tondũ nĩ ma harĩa ngoragwo ndĩ niĩ ndikoragwo ndĩ na mũrata, ona ũkorwo we no ũkorwo ũkĩenda kũnjetha nĩ ngeragia kwehera mũno mũno. Ona kanitha ndĩ mũndũ mũthimu na gwĩ hĩndĩ ĩkinyaga tondũ ndĩ na 2 Sundays itathiĩte na no kĩũndũ gĩũkaga ngona ta andũ me against niĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhinyĩrĩria mũno na ngakorwo ndĩmenete kwĩmena kũrĩa gwĩtagwo kwĩmena, na ngoiga nĩ ngũwaria kwaya gũkorwo he mũndũ ũngĩ ũragerera kĩũndũ ta gĩkĩ no ndangĩgĩa that courage, hihi nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra akona ngwaga kwaria andũ marege kũnjĩtĩkia, ngwenda wĩtĩkie na wĩtĩkie tondũ nĩ managera rejection through andũ ao rĩngĩ mehĩtie kana matehĩtie, tondũ I wish ona kaba ingĩmenyaga nĩ kwĩhia ndehĩtie na nĩ ingĩaherete, tondũ nĩma nĩ njũĩ kũhera. No thĩna wakwa nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa twahĩngĩcanie nake rĩ, o ĩndĩ nĩahurũkĩte. Rĩu haha nĩho ndĩra Ngai atĩrĩrĩ, Jehova Ngai igua tha tu, angĩkorwo kũrĩ na mandekĩte ũtũmaga andũ eherithĩka nginya mũthenya wa ũmũthĩ, njiguĩra tha tu, nĩ herithĩkĩte kũigana na ndiũ ũrĩa ingĩhota kuga na ndiũ ũrĩa ingĩka, na reke njuge nĩ rũgano rũraihu ona gũtinia ndatinia ũguo, tondũ nĩ ngereire maũndũ maingĩ mũno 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 maritũ maritũ maritũ, na ũndũ ũrĩa warĩ mũru mũno makĩria nĩ ũcio atĩ my brother kwĩ hĩndĩ, na reke njuge gũtirĩ kĩndũ kwĩta kũherithio na irio, atĩ kwĩ hĩndĩ ya thigũkũ nĩ aimaga nja akĩmenyaga gakiumbu gakwa harĩa karĩ, akahumbũria andũ ũguo agethathaga ũguo akeraga my mom, ĩ mamu nĩũĩ no ũtũme mũndũ atarũke nda nĩ kũhũna. Ma ngaigua ruo ngera Jehova Ngai woi katangĩhumbĩra nda matige gũthirĩkia, icio nĩ irio macabaci mararĩa harĩa na niĩ ndingĩona. Anyway, no ndagĩkorwo na well wishes makĩndeithagia, na thutha ũcio Ngai nĩ akĩndathimire o irio iria nderiragĩria kũria kana nĩ ngarĩa ciĩ ngarange gũgĩtuĩka nĩ ciaremire nĩ ũndũ wa ironda cia nda, no mũthĩ ũyũ Ngai nĩ mwega nĩ akinyĩte handũ nĩ ahonetie nda ĩyo, no kĩronda kĩrĩ o ngoro na ruo rũrĩ oho ngeyũria atĩrĩrĩ, ĩ Jehova Ngai nĩ rĩ ngamenya biũ biũ thĩna woimĩte ha, tondũ niĩ ndiũmenyaga. Na nĩ njĩra Ngai maũndũ maya kamatangĩriganĩra, no thĩna nĩ atĩ maũndũ marĩa moru manekĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ mo ndũraga ndirikanaga, na mahana tarĩ handũ macavĩtwo ũguo, mahana tarĩ handũ hahingũrwo, no ndirikane ũndũ wakĩkire ndĩ na mĩaka 4 even up to date. Maũndũ na kĩrĩa kĩmakĩgĩ nĩ atĩ no maũndũ marĩa moru manekĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa nyonaga niĩ ndi ũndũ mwega, ona ũngĩnjũria ũndũ mwega wanekĩka nĩ ngũceria, tondũ ngwĩciria ngenaga mũthenya ũmwe ngagĩa kĩhata kĩa mweri mũgima kana mĩeri 2. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte ngagĩa courage ya kũrora kamera ĩno ngoiga nĩ ma atĩ mau nĩ maũndũ marĩa ndanagerera na ngereire, na niĩ ona thũ yakwa ĩrĩa njũru mũno gũkorwo ĩho ndingĩenda ĩngĩgerera ũndũ-inĩ ta ũcio. Na koguo mũndũ ũragerera maũndũ ta ndamũthaitha inyuĩ mũrĩ aciari kana mwĩ ciana, ũko kwanyu kwĩna ũthũ wa mũthemba ta ũyũ, hoyai Ngai tu na mwĩtĩkĩre kũrekanĩra, tondũ ihinda nĩ rĩkinyĩte rĩrĩ ndĩroiga my mom already nĩ ahurũkĩte, tũtingĩheranĩra na niĩ ndiũĩ ũhoro ũcio ũrĩa ũhana, no ngũtigĩra Ngai njuge Ngai wa muoyo atuĩke wa kũnjiguĩra tha, tondũ niĩ ngoro-inĩ yakwa reke njuge onokorwo ĩna ũritũ nĩ ndĩraigua ta he mũrigo wa njaũka, tondũ ũndũ ũyũ ndawaria kwĩ mũndũ ũkũigua ũragerera thĩna-inĩ ta ũyũ, kana ũngĩ wanagerera, kana ũngĩ ugaga ũndũ ta ũyũ ndũngĩkĩka, ũrĩa ũgwĩtĩkia nĩ etĩkie, tondũ niĩ ndĩraiga mũira wakwa no Ngai tu, na nĩwe ũĩ thĩna ũkorwo oimire, na ndoiga woimire ndĩ mwana mũnini ũrĩa gwatuĩkire kũgĩrwo mwaki nĩgetha njakĩrio ndige kũigua heho, na hĩndĩ ĩyo ũthũ ũkĩingĩra na ũkĩingĩra, na ndũrĩte ndĩ naguo, ndũrĩte ndĩ na mũrigo, na ndimenyaga kũrĩa ngoimĩrĩra, no maũndũ mothe ndatigĩra Ngai atuĩke wa kũnjiguĩra tha, na o rĩngĩ nĩ kuga ndĩraiga nama nĩ ndĩrahera, angĩkorwo kũrĩ ũndũ ndekire ũgĩtũma ngerere maũndũ maya mothe ngerete rĩ, we Ngai ũrekanagĩra, ĩtĩkĩra tu kũndekera. Na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga, No kuga ndĩroiga nĩ ndacokirie channel ĩno ngatho nĩ ũndũ wa kũhe forum ĩno ya kwĩyaria, tondũ ndaria kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yakwa. Onoko kwĩ mangĩ maingĩ itanaria rĩ, kĩrĩa ngĩkora ngĩtĩte hinya nĩ haha kwanja ndoiga atĩ kwĩ mũndũ warũgamire ũguo na wa famĩlĩ itũ akĩhenia ciana cia maitũ atĩ mabiũ biũ nĩ ndoragire mami. Njũĩ nĩ maheni ahenanagia, ona mũciĩ wa matu-inĩ nĩ moĩ nĩ maheni, na kũrĩa mami akwĩrire tondũ meho na memuo mangĩona video no nĩ mekũmenya nĩ ma mũtumia ũcio nĩ kũhenania ahenanagia, na mena ũira, na tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno manekĩka thĩinĩ wa mũciĩ witũ. Reke hutie tu njoke thutha hanini, tondũ by the time hĩndĩ my mamu akuire, wĩtĩkie ngoma nĩ arutaga wĩra. Kwĩ mũtumia watwaraga iria aya mathiaga Nairobi kwarĩ thaa 9 cia ũtukũ, hau ha my mamu, na ndamenyete my mamu nĩ akua, hakĩgera nyoka nene mũno. No oka rĩrĩa aiguire my mamu nĩ akua rĩ, oigire nĩ mũkuona mũtumia ũcio ararĩ mũrogi, ĩ njini ĩrĩa araigĩte arĩire mũrũwe rĩ, na tondũ ageragia gwĩtio kamũndũ gaka gake amenete njini kũiga itirakenda rĩ, nĩkĩo mũrũwe athire na nĩkĩo muonage na ũru. Nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno, na ndeto icio ciario rĩ, ngĩigua nginya andũ a kanitha nĩ macioya, na magĩthiĩ nginya kanitha-inĩ wa Katholeki magĩkora batha makĩmwa mũtumia ũcio ndagathikwo tondũ tũraigua. Na ũndũ ũcio nĩ wahĩngire my brother ũrĩa thutha wakwa mũno, agĩkora batha na ndeto ikĩario. Na niĩ ngĩthiĩ kwa chairlady wa kanitha ngĩmwĩra nĩ ndarĩkia kũmenya o ũguo mũrakiuga rĩ, kumbe njini ĩno yoima kwa my mamu mũranegena tondũ ndĩnathiĩ kũrĩa ragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra angĩkorwo nĩ mũragĩtĩkĩra akĩrĩ nayo rĩ, ti gũkiuga nĩ kĩama gĩkĩ kĩanyu na ndigũgĩkĩgweta nĩ mwĩũĩ mũhoaga njini. Nĩ anjĩrire hĩndĩ agĩrĩirwo nĩ kuga ũguo, tondũ ithuĩ ndeto icio nĩ gũkora tũraikorire na mũtumia ũcio rĩ, ona batha nĩ augire korwo nĩ wa kanitha witũ wa Katholeki nĩ angĩacirithio, no ndeto icio tũkinyie hau. No gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ haha ngugĩte atĩ ona rũmena rũrũ rwatũra Ngai nĩ atũmire rumbũke hĩndĩ ĩno my mamu akuire, tondũ na nginya batha ũcio warĩ kuo hĩndĩ ĩyo, na ndigũkĩmũgweta rĩtwa, nĩ oigire atĩrĩrĩ, na rũgano rwa mũtumia ũyũ arĩa marĩ mathiko-inĩ mau nĩ aira, tũtirĩkĩte, mũnyandĩkĩre rũgano rũgima hĩndĩ ĩngĩ ndikanandĩke rũgano ta rũrũ, tondũ he maũndũ maingĩ mũno mũtanandĩka. Tondũ thĩinĩ wa gũkũ mathiko-inĩ rĩ, andũ no maragia makoiga atĩrĩrĩ, ĩ nĩ mũtumia ũyũ mwana ũyũ nĩ tũramũiguĩra tondũ ndiũĩ kũrĩa atigwo, nĩ ũrĩa aramenetwo nĩ nyina. Nginya andũ angĩ magĩũka makĩnjũria atĩrĩrĩ, kamamu wanyu ararĩ mũũru atĩa? Nĩkĩ? Tondũ twaigua gũkĩrwo. Koguo Ngai nĩ andeteire na njĩra ĩngĩ, andũ makĩigua, tondũ andũ maracuka na matiramenya nĩ athoni akwa kana nĩ andũ angĩ, magakĩigua gũkĩrwo ũrĩa tũragĩtũranĩtie na my mamu. Ngĩgatha Ngai, ndinakena nĩ gĩkuũ kĩa my mamu, no Ngai ndakũgatha tondũ nĩ wetĩkĩra andũ moimbũre arĩa moĩ ũrĩa tũratũraine na my mamu, atĩ piũ piũ haraĩ na thĩna, na ũrĩa andũ a kanitha maramũkuĩte makona atĩ, na nĩkĩo gĩatũmire batha oige nginyagia hau, mũndũ angĩgakua mũnyandĩkage rũgano rũgima, na mwaga kwandĩka ndikarũthoma, tondũ rĩu rũgano rũrũ mwanengera kanuthu. Hena rũgano rũngĩ rũnene mũno mũtinĩtie rwa mũtumia ũyũ ũrĩa nake highlight, ũrĩa araikaranagia na ciana ciake, ũrĩa araikaranagia na andũ a itũũra, ũrĩa araikaranagia na mũthuri wake. Maũndũ mau ngandĩkagĩrwo mũndũ arĩkia kũhurũka, no ti kũhutagia tũũndũ tũrĩa mũrenda tũigue nĩtuo twega. Niĩ ũndũ ũcio ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ. Rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkanyũmĩrĩria, no ngaigua ruo bado ngoiga atĩrĩ, nĩ ũkũigua maũndũ marĩa andũ maragia rĩrĩa mami niĩ ndĩna kĩeha nĩ kũmũhurũka. Na rekei ndĩmwĩre ũhoro wa ma, nginya nĩ ndaremirwo nĩ gũkuhĩrĩria harĩa my mamu arĩ, harĩa athikagĩrwo, tondũ na andũ othe mandorete. No Ngai no mwega, na rekei njuge ndaria ciugo ici ndĩna ruo rũnene mũno, na o rĩngĩ nĩ ngũcokera. Gĩtũmi kĩnene ti gĩa kũrĩa ndaherithirio, ta ruo rũrũ kana kĩgenyo gĩkĩ ndaigĩrĩirwo atĩ niĩ ndoragire my mamu, ngĩmenyaga mũtumia ũcio kana kũrĩa my mamu akuĩrĩire mena ũira atĩ piũ piũ nũ wagũthagũthire mũrango makĩmũhingũrĩra, na arĩkia kũhurũka nĩo mamũtwarire mocarĩ, na nĩ moĩ ithaa rĩrĩa niĩ ndatuĩkire wa gũthiĩ kuona my mamu, tondũ ndathire kacio atĩ ngĩmũhumbũra na ngĩkĩona, na tũngĩkĩmũtwara kũrĩa twamũtwaraga. Nĩ ũndũ ũcio reke njuge ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ ũguo ndaria, ona ũtuka bado ngoro yakwa ĩrĩ ona kĩeha, no ti ũndũ ingĩrira atĩ ndeyaria, tondũ nĩ maũndũ matũraga ho, na ndiraria ũndũ andũ a itũra rĩa raini matoĩ, nĩ moĩ ũguo nĩguo kwerirwo. Na ndaria nĩgetha ciana cia maitũ menye atĩrĩrĩ, mangĩenda kũmenya ũma piũ piũ rĩ, nĩ mathiĩ makore mũtumia ũcio, na makore athuri acio marĩ erĩ na mũtumia ũcio ũcio matwarire my mamu mocarĩ, mamere yaani mamere ũhoro wa ma, na nĩ mekũũmenya. Na ruo rũu kana kĩgenyo gĩkĩ kana kũngua gũkũ matũraga manguĩte rĩ, mandekere rũmero rũngĩ rwarĩ ho, tondũ rwakĩrĩ ho na mbere na my mamu etakuĩte rĩu. Rĩu menda kũrũtũria tondũ nĩo moĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire mamene rĩ, rĩu mangĩenda gũtũria nĩ matũrie. No haha gũtuĩka atĩ nĩ ndoragire my mamu rĩ, ndamũthaitha ciana cia maitũ, ĩtĩkĩrai tu ndĩ ngoro tene mũkoragwo nayo, nĩ njiguaga ruo, na mwanaigĩrwo igenyo mũkaigua ruo, no mũtimũigĩrwo kĩgenyo gĩa kũragana, na especially gũtuĩka ũragĩte mũciari waku. Ndĩtĩkĩrai tu gwĩtĩkĩra atĩ niĩ ti niĩ ndekire ũguo, na mwetĩkĩra ona inyuĩ nĩ mũkũhona. Na nĩguo mũkũmenya thũ yanyu nũ nĩ niĩ kana ũcio waririe ũguo. Na niĩ ndakinyia ndeto ciakwa hau njĩtĩkĩtie atĩ nĩma ũndũ mwenda kũmenya makĩria thiĩi kwa mukira ucio ũngĩ witũ tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩha mere wega matige kũhitha okorwo nĩ ma mena ũma atĩ piũ piũ nĩ ndaragire maĩ ma mamwĩre no okorwo nĩ moĩ ti niĩ rĩ metĩkĩre kũmwĩra gwathire na nĩ njũĩ nĩ mamwĩrire no tondũ nanyu no mwathũire rĩ no kĩo mwetĩkire kũnyitana na thũ ĩyo yakwa ĩrĩa itoĩ kĩrĩa gĩatũmire na mũririkane atĩ ona my sister ũkĩgũrwo nĩ nderie mũndũ ũcio na mũthuri wake atĩ ũthoni waku makorwo meho ndigakorwo ho na nĩma matiokire na ndiokire ũguo nĩ kũmamena no ndekire ũguo ngĩũria niĩ tũtingĩikaranĩra nao hau makimenyaga ũrĩa mekire ona ũririkane my sister atĩ nginya nĩ moigĩte ũthoni ndũgokwo gwakwa tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũkũrũ rĩu thutha ũcio makauga ũthoni ũcio twarokwo na angĩkũra no wega no we nĩ waregire ririkana kĩu gĩatũmire ũrege rĩ cokiai meciria manyu thutha ndamũthaitha mũrie piũ piũ our brother twatũra tũmũkuithagia mũrigo ũyũ aya gũkorwo hihi tiwe wekĩte ũguo no na korwo nĩ ndekĩte na ndiĩkĩte rĩ ĩrai Ngai andekere to mehia mangĩkorwo nĩ magĩkĩkire tigai kũnduĩra cira rĩngĩ tondu ngutura na kieha ngona tutionanaga na inyue guti mundu nyendaga kuona mutiendaga kunyona ni njikaraga miaka tutari tuonana na inyue na ngimenyaga mwikuo ngimenya he mundu ngiuthekaga ni muthiaga kumucerera gwake mugatungana mugakenanira o akimenyaga no wahandire muri ucio muru ndamuthaitha o ringi thiini wa ritwa ria mwathani rimirai ndeto ici na mutige kungua niwe mutangĩkanjetha ngoro cianyu igie na thayũ mwĩtĩkĩte atĩ niĩ ndoragire maĩ mamu nĩ ngakena na Ngai wa muoyo atũrathime na niĩ ndeto ciakwa ndaikinyia hau. We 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 that is so sad and so painful. We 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 nĩruo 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 especially wĩigĩrĩirwo It's painful my brother wĩigĩrĩirwo ũndũ ũtekĩte and they know na ndĩaria nĩ andũ aingĩ gũtwara kũrĩ o makwĩre mamwĩtaga mamu mamu oimire agĩũka agĩtwĩra na kwanja ndamerie postmortem githĩ ndĩronania ĩronania cause of death pneumonia ni pneumonia nĩ heroka to moigaga atĩ my mamu toimire nja ngĩmũgũtha na ndeto ikĩhithwo. Oh, nĩ ekirwo postmortem. Ĩĩ nĩ ekirwo postmortem. My cousin nĩ aigire no nginya gĩgĩkwo tondũ rĩrĩ onake ndwere ona nganja ona kwaga gũkorwo mũndũ ũyũ nĩguo ekĩte nĩ nyina agũthi na to tũtiũĩ ona nĩguo ngwendaga kuga ko no menya ta rĩu mũndũ angĩrwo nĩ oragwo nĩ mũndũ rĩ ũndũ ũcio woyagwo rĩu nĩ borithi nĩguo nĩguo gwakĩrũmĩrĩrwo maũndũ marĩa mekaga atĩa marũmagĩra wekwo postmortem ĩyo kĩguo na okorwo mangĩ find way guilty ũgakĩnyitwo. Very well. Very true. Yeah. Ũgakoywo ũgathiĩ ũkoywo irore maitho ũrĩa guothe maroraga kana he handũ maroranĩte ndũngĩhota kũhitha that it is an investigation ndũngĩhota kũhitha ũndũ ũcio na angĩkorwo nĩ yagĩkirwo although ndiũĩ ndikwenda gũgũtetera ona ndingĩenda ũndetere na ndikwenda gũtetera acio death certificate ĩyo tona MW cio ĩna my sister rĩ ĩndo no wagĩkuire indo icio nguga atĩrĩrĩ we waria mwena waku wa rũgano yes na kũringana na ũrĩa waria rĩ nĩ nĩ kũrĩ mĩena ĩrĩ yes no ko hihi mũndũ ũngĩ nake angĩikara hau thĩ arie rĩ no korwo rĩu ingĩigua mahĩtia maku nĩguo ta rĩu thaa ici ndaigua mahĩtia ma andũ anyu of which ndingĩmajudge yes tondũ ũtikuga atĩ onawe ndũrĩ ũndũ waneka hihi ũkamarakaria kana ũkarakaria mamu wanyu. I'm not perfect down to earth. You are not perfect. Na nĩkĩo ndaigua ndacaragia mũhunjia tũke tũheranĩre nĩkĩo ndauga ndikũrũgama mwena waku ona hanini no through maũndũ macio ũgereire angĩkorwo biũ biũ ũguo ũraria nĩguo kũhana rĩ pole sana na nĩ ũgereire maũndũ maritũ. That's how it is. Na njoke ngwĩre ũndũ ũmwe ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya mamu wanyu aririe rĩ he ũndũ njugaga na he hĩndĩ ndĩraugĩte ũguo ndũngĩhenia Ngai ndũngĩhenia caitani we ndũngĩhenia na ona mamu wanyu harĩa arĩ rĩ ndangĩhenirie we nĩũĩ kana nĩwahĩtĩirie mamu wanyu kana ndwamũhĩtĩirie sure na Ngai nĩũĩ na maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wĩkĩraga kĩrumi hinya yes ũguo mũciari angĩkũruma hatarĩ gĩtũmi o Bible ĩyo nĩugĩte o ta nyagathanga na mũmbũkĩre wa kĩereraga ũguo ĩtingĩona gwaku noguo kĩrumi gĩtarĩ kĩ gĩtarĩ kĩhoto ũguo angĩkorwo mamu wanyu nĩarĩtie mĩario ĩtarĩ na kĩhoto rĩ Ngai ndangĩtĩkĩre kume thutha thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ rĩrĩ nĩ thĩna ũcio ndaigua wĩnaguo wa kwĩmena na nĩ twĩragwo ndũkamenwo nawe wĩmene Tondũ the moment ũngĩmenwo nawe wĩmene, wagaga bata waku. Nona no ũkaga nginya rĩu bata wa mũtũrĩre, ũkonaga wĩ mũndũ useless. Na rĩngĩ mũndũ no akorwo ena njata nene mũno. No ũkorwo wĩna njata nene mũno thĩinĩ waku. Na rĩngĩ ona wambĩrĩrie ũndũ, njuke ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩu nĩkĩ ũrambĩrĩirie haha, hatirĩ ũndũ ũngĩka, ũyũ nĩ wana ũraruta. Ũngĩtĩkania na ciugo icio ndakwĩra, nĩ ũgũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio kana ndũgũthiĩ naguo? Ndagĩkua. Nĩ wakua ngoro tondũ nĩ ndakũmena na wewe. No ingĩkwĩra ũguo uge atĩrĩrĩ, ai we nĩ wanjĩra ũguo na niĩ ndigwĩtĩkia ũguo tondũ nĩ ndĩramenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa. Ngũhe example, na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndambagĩrĩria ũndũ ũyũ ndĩreka rĩu, we wĩikarĩte hau rĩ, he mũndũ ona ti mũndũ ũmwe kana erĩ manjĩraga atĩrĩrĩ, rĩu ũguo wambĩrĩria kwambia kũhe gwĩkaga ng'ano cia andũ rĩ, ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno mũno. Rĩu we wambia kwĩgerekania na ng'ania ngakĩgweterwo andũ ũguo wagĩrĩirwo wethe ũndũ waku we ũrĩa ũrĩka, no niĩ nĩ ndĩraigua raini nĩ ĩrĩkũ. Yoneka imitation rĩu. Ĩĩ, tiga gũthiĩ kwambĩrĩria ũndũ wĩkagwo nĩ andũ angĩ. No niĩ nĩ ndĩraigua raini njagĩrĩirwo nĩ kũgera ĩno. Ĩno. No rĩu nĩ nderwo nĩ andũ angĩ, korwo nĩ ndarũmĩrĩirie ũrĩa andũ acio manjĩraga rĩ, nĩ ingĩrĩ haha onawe ndũngĩikarĩte hau. Tiga kũmenwo nawe wĩmene. Na marĩ mandĩhithĩkaga. Nĩguo. Ngwĩciria nĩ ũyũ ũguo. Yes. No maheni ona ũngĩmahaka kĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua ũhoro wĩgiĩ thahabu. Thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Thahabu ĩyo njega ĩgeragio na mwaki rĩ, ĩngĩgerera mwaki-inĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ nĩ yumaga kũti ĩyo yayo? Ndiumaga. Ndiumaga. Tondũ nĩ thahabu. Ĩĩ, nĩ pure. No ici cibĩkagwo aui ĩmenyekagĩra hau mehana thahabu ĩyo. Angĩkorwo ũndũ ũcio biũ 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 we wĩna matiguo gwathire na mbere, Ngai no agakwarĩrĩria. O hau ona hatirĩ gwĩcirĩria ĩ, tondũ ndĩraiga wega atĩrĩrĩ. Nĩ rĩrĩ, nĩ ũndũ wa andũ acio rĩu marauga ũguo, Ngai akarehe kĩũndũ aumbũrani ũguo. Nona akorwo nĩ waigĩrĩirwo kĩgenyo, kũmenyekene aya nĩ igenyo maigagĩrĩra ũyũ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nĩguo. Ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩgia na ũndũ ũcio, so long as in your heart you know nĩ ndĩramenya biũ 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 matiniĩ njĩkĩte ũguo, no ona kũngĩthio kũ tiniĩ njĩkĩte ũguo, ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo gũkũgia ona hanini. Sure. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Thĩna ũrokĩra rĩrĩ, ndungata ya Ngai, ta rĩu rĩ, nĩguo nĩ ũkwĩyũmĩrĩria, na gũtirĩ mũndũ ũtegeragia kwĩyũmĩrĩria, but in the society kana thĩinĩ wa itũra rĩu rĩ, ũkona atĩ ĩ nĩ wahũra mbica atĩ ona kaũndũ gothe gagĩkĩka, ona okorwo nĩ mũkĩro ũcio na andũ mwĩ ndũgũ biũ, ona korwo nĩ karuga kana ka occasion, gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩta. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, tondũ matigwĩtaga rĩ, what will you do? That's why I decided to move away from that area. Yes, you did the right thing. Na angĩkorwo nĩ wa decide kũ move away from there, forget about them, tondũ one thing, ũndũ ũcio ũkũwĩciria ũkũrĩe ũremwo nĩ kũ move on, na ndũrĩ ũndũ ũgagũteithia. Ndũgathiĩ kũmagarũra meciria mao. Ona waria ciugo icio waria haha, no ũkore nĩ kũrĩ andũ makuga atĩrĩrĩ, ah, ũyũ rĩ nĩguo ekire, nĩwe wekire ũguo. What will you do? I will do nothing. You will do nothing. You will not change them. Na ndũgũtũra hau. Na nĩ wangenia mũno kũnjĩra nĩ wahonokire. Sure. Ũndũ ũrĩa wa bata I'm born mũno again now. Nĩ kwĩra Ngai akwaũre mĩrigo ĩyo, tondũ we nĩ ũremenya. Ndakwĩra ngoro yaku nĩwe mũira, na angĩkorwo biũ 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 nĩ ũraigua ũguo gakira ũguo kaigua atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũcuke ona hanini. Ona handuru. Na Ngai nĩwe mũira, ĩra Ngai akwehererie mĩrigo ĩyo. Even my own wife na my children, they know atĩ tuokire gwĩtwo. Bas. You see, Nyũmba. ĩra Ngai akwehererie ũndũ ũcio. Ĩ ũira ũrĩa wĩho. No nawe wĩ werĩ wĩtĩkĩre kũ move on, ĩtĩkĩra kũ move on, tondũ ta rĩu mũndũ no aigĩrĩrwo kĩgenyo, mũndũ ume na kũu ũkĩa kũigĩrĩre kĩgenyo biũ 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 ũkĩmenyaga ndwĩkĩte ũguo. What will I do? Nĩ ndageria gũ convince andũ niĩ ndiĩkĩte ũguo, no matiraigua. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩ nĩ rĩtwa gũtikĩra Ngai? I decide to move on. I decide to move on, na Ngai no akanjarĩrĩria. Ndakwĩra mandĩhithĩkaga, ona kũngĩ ona kũngĩthiĩ atĩa mandĩkahithĩka. Na ni maithori makwa nĩguo ndĩra Ngai atĩ Jehova Ngai nĩrĩ ũgetĩkĩra kũ reveal ũndũ ũyũ atĩ ciana ici cia maitũ imenye atĩrĩrĩ ti ũndũ wa kĩ o mone tu matige Ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩ, maũndũ mothe nĩ magagĩrĩra. Ũhoro wa gũkũ twagianĩte na maimamu rĩ, kũu mau na matirĩ na thĩna ĩ pass to rejection yagĩũkire. No rĩu haha ũũ watikire advantage arĩkia gũkua rĩ, na nĩ ciugo ciakwa cia ona mayobu njĩraga we nĩwe wetemengeire ũrĩa wathire mũciĩ ũrĩa kuga atĩ gĩkuũ kĩa your mamu ũrio handũ ha your brother rĩ, no watemire gacĩra karĩkũ wathire kuga ũguo nĩkĩ? Ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ũragwetha ndendagaga kĩrĩa tondũ rĩu ĩyo ndĩarĩ mĩario mĩiganu. No na rĩu kwanza ĩyo rĩ, ũcio warĩ ũndũ ũngĩoire mwerekero ũngĩ, tondũ rĩu niĩ korwo nĩ mũndũ anjĩrĩte toguo rĩ, ngwĩciria no ũthiĩ mbere ũgacokerie mbere wega, uge ũguo ũrauga ũtarĩrie. Nĩ kwĩ maũndũ mamwe mũndũ angĩkiuga niĩ korwo nĩ niĩ ũguo nĩguo ndakwĩra, tũngĩtwara na mbere ũthiĩ ũtarĩrie wega. We wauga nĩ niĩ ndoragire mami, rĩu ndĩrenda ũrehe wĩra wothe haha. Nĩwanyita? Na ũndũ ũrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ mũthuri, ihinda rĩa Ngai rĩ, Ngai ndaceragĩrwo. Ona wagerera maũndũ macio mothe rĩ, kwĩ hĩndĩ Ngai atarona. Nĩ arona, that's very true. Nĩ arona na ndaceragĩrwo. Ihinda rĩu wetereire nĩ rĩgũkinya. Na ndakwĩra ma ndĩhithagwo. Nĩ ũkoraga nginya mũndũ akĩyumbũra. Ndwanaigua ũguo? Ndanaigua. Woi, nĩ niĩ ndamũigĩrĩire. Woi, nĩ niĩ ndekire. Ũguo ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ngoro yaku nĩ mũira rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũramenya ũndũ ekire ũguo rĩ. Nĩguo, sure. Eterera ihinda rĩa Ngai. Tondũ Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Nĩguo. Andũ arĩa ahũthũ mũno rĩ, na arĩa matarĩ kĩene rĩ, na arĩa mahũthagio mũno rĩ, ũhakiri wao nũ? Nĩ Ngai. Ona ũngĩgĩtwarwo igoti-inĩ na ndũrĩ na mahĩtia. Nĩguo. Wone Ngai eka atĩa? Akũhotanĩra. Ngai akũhotanĩra. We nduma na mbeca cia kũhakana. Sure. We nduma na kĩ? Ngai akũhotanĩre. Nĩguo. Rĩu ũndũ ta ũcio mũndũ etagĩrĩra Ngai. Na ũkamwĩra rĩu Ngai tondũ nĩwonire nĩ gwathire ũũ na gũgĩthiĩ ũũ na mbere, nĩ ndamenirwo ũguo ũguo ũguo, ndeithia rĩu gũ focus na maica makwa, ndeithia rĩu kũhota kũrekia maũndũ marĩa, na onawe mwenyewe ũkeĩta kamũcemanio, ũkerora ũkona atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa maũndũ maya mothe nĩkĩ? Nĩ niĩ ngoragwo na thĩna. Ĩ ũkagĩtiga kuona mwena ũrĩa, nĩ he handũ rĩu mũndũ ambaga kwĩrora. Ũkona atĩrĩrĩ, ĩ tondũ andũ nĩ mamena ũguo rĩ, thĩna waku ũkoragwo wĩ kĩ? Ũkageria gũcenjia kũndũ kũrĩkũ? Kũu. Gũcenjia kũndũ kũu. Tondũ rĩu rĩ, mĩaka no gũthiĩ ĩrathiĩ. Nĩguo. Na nĩũĩ rũciũ rwa mũndũ rũtiũĩo. Nĩguo. Rũkoragwo rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona ndũĩ rũciũ ũngĩũkĩra, ndũĩ kũngĩkia kũhana atĩa. Nĩguo. Na rĩu ũngĩkorwo ũtitikanĩtie maũndũ macio mothe rĩ, na ũkuanĩtie, na we nĩ ũramenya ndwekire ũndũ ũcio rĩ. Nĩguo. Na ithuĩ ndũrona onawe ũgathiĩ ũtitikanĩtie maũndũ. Niĩ he ũndũ ũmwe ndaugire, na ti atĩ ndianahĩtĩrio nĩ andũ. Ndanahĩtĩrio nĩ andũ mũno. Na mũndũ ũcio agagwĩkĩra kĩronda biũ biũ ũkaigua nĩ waturwo. Ũkeĩta kamũcemanio, ũgecokera ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ biũ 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 rĩ, ndananjĩka justice. No rĩu ngwĩka atĩa? Na tondũ mũndũ ũyũ ndananjĩka justice rĩ, ndamũkuania rĩ, ngwĩteithia nakĩ? No ngoro yakwa ngũhe ironda, na mwĩrĩ wakwa, na meciria matarĩ na kũrĩa marĩ. Ngera Ngai ndagũthaitha, ndeithia kũrekia ũndũ ũcio. Hote gũ focus na maũndũ marĩa ndĩ namo. Nĩguo. Reke ngwĩre, maica ti manene na ti manini, he maica marĩa Ngai agĩtũhete. Nĩguo. Na maica macio rĩu ũngĩkĩaga kũmaikara wega rĩ, ũmaikare ũkuanĩtie maũndũ na ũtitikanĩtie maũndũ rĩ. Nĩ ithuĩ ndũkuona nĩ ũgũikara tũmaica tũru mũno. Mũno. Tũmaica tũru twa gwĩciragia maũndũ, ndakuire ng'ania. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, we ta rĩu niĩ ndanahĩtĩrio nĩ andũ nĩguo ngũkwĩraga. No ũkeĩta kamũcemanio ũkona, ũkahĩtĩrio mũndũ na agagũturithia ngoro. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ biũ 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 tondũ nĩahĩtithia rĩ, nĩahĩtĩria rĩ, ndiĩmũraga. Nĩguo. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingĩka. Tondũ ta rĩu harĩa ũkinyĩte hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka. This is irreversible. Ndũngĩmoraga. Nĩguo. Ndũngĩthiĩ atĩ, ndũrĩgĩthiĩ kwa mũrogi atĩ ũmarogithie makue. Aca. What will you do? Nĩ ithuĩ twakwĩra Ngai, we nĩ wona ũrĩa gwathiĩ. Na tondũ tuacira na mana kĩhoto rĩ, tuacira ũyũ. Ndeithia kũrekia ũndũ ũyũ. Na ũndeithie gũ focus. Nĩguo. Tondũ mareke ngwĩre, na he mũthuri wa njĩraga ũguo wĩtagwo Mankush. No ũtũre ũtitikanĩtie maũndũ, na gũtirĩ ũndũ magagũteithia naguo. Hatirĩ ũndũ ona ũmwe magagũteithia naguo. Na we mwenyewe ngoro-inĩ yaku nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, ndirĩ kaũndũ ona kamwe. Nĩguo. Nĩ ũĩ korwo nĩ, rĩu ta rĩu korwo nĩ ũmenyaga atĩrĩrĩ, for example, ndĩrahũthĩra example, korwo nĩ ũmenya, na nĩ ma, Kaũndũ-inĩ kau ka mami rĩ, ndĩ ũndũ ndaparticipatire, ũndũ ũcio no ũtũre naguo Ruo rũnene, ruo rũtahana. No rĩu biũ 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 nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, ndirĩ na ũndũ. I'm 100% sure. Na andũ nĩ mauga ũguo, what will I do? Ndwĩre Ngai agũteithie kũrekia ũndũ ũcio. Na niĩ nĩkĩo njũkire kwĩitũrũra ũndũ ũcio ũnyume. Ĩtiguo. Tondũ ndakire naguo ũrandĩa na kũu Na nĩ wĩkire thĩinĩ. wega mũno, wĩkire wega mũno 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 mũno. Na nĩ kũrĩ andũ hihi mangĩona rũgano ta rũrũ mauge atĩrĩrĩ, ai ũyũ nake rĩ, ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, andũ marakira ũguo. Ta rĩu he mũirĩtu ũrarĩ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, anjĩrire Saimo aikarĩte ũguo nyũmba, athire akĩrogota ndawa iria ciothe arĩ nacio, tondũ ndarenda kwaria maũndũ marĩa namo nĩ makirire na kũu mũno mũno. Nĩguo. Nona agĩcimeria endaga gũkua, na rĩu handũ ha mũndũ akinye hau rĩ, kwaria nĩ wega. Nĩguo. Tondũ ũguo woka waria gũkũ gwa Saimo K, nĩ kũrĩ andũ magũkuona haha. Nĩguo. Nĩ kũrĩ mũndũ wanagerera rejection ya mũciari. Sure. They are there. Nona na no akorwo ina better position kwaria nawe, mumanĩrĩrie nake ũguo ndũneka ũru. No ũndũ ũrĩa ingĩkũhoera mũno nĩ atĩ Ngai agũteithie ũhote kũrekia maũndũ macio mothe, ũhote kũrekia andũ othe acio hihi ũraigua makũritũhĩire mũno, na ihinda rĩakinya rĩ, Ngai no agakũrũĩrĩra. Nĩguo. Na no akeyonania. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũguo. Nĩ ndĩranyita. Na hihi andũ anyu mangĩkĩona video ĩno rĩ, tondũ no makuona, ndikwenda magũkue ũru ona hanini. Ona ikĩo ndahoya atĩrĩ, metĩkĩre tu ndinoka atĩ gũcambia mũndũ kana kĩ, nĩ ruo rũrĩa ndanagerera na maheni maririo, tondũ maũndũ mau already nĩ mekĩkire rĩ, na niĩ njũĩ matiekĩkire na njĩra ĩyo mahenagio nayo rĩ. Korwo metĩkĩra kũrĩmĩra kĩhoto rĩ, ona ndĩrahoya gwata ona ũthayũ wao, tondũ nĩmatũra rĩrĩa manyona rĩ, monaga mũragani ũraganire. Ũndũ ũcio nao bado marĩ ona kĩronda, ndĩrenda tũhone ithuĩ, tondũ niĩ nyiki mũrwaru. Onao. Onao nĩ arwaru. By the way, hau nĩ ma. Nĩ arwaru biũ. No metĩkĩre kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio wega. Mabuate wega. Mamu wanyu ahurũkire rĩ? 205. 205. Na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ meka atĩ? Meka atĩa? Metĩkĩra kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio. Ĩyo akĩrĩ mĩaka kĩ? Mĩaka Mĩaka mĩingĩ. 20. Definitely. 20 years. 20 years. Kĩrĩa mekĩte nĩ rĩrĩ, you know, ndakwa ngoma akĩenda kũrehe kĩthagathago rĩ, mwendaga kuonia atĩrĩrĩ, you know, my mom nĩ akona high blood pressure. Rĩu mendaga ona maga kuonio harĩa atĩ nĩ amũgũthire rĩ, nĩ watirigire kĩũndũ gĩkĩaiywo mamu gũkua. Ha mahĩngĩcania nĩ ũndũ wa thara rĩ, nĩ a contribute iyo mamu gwĩka atĩa? No rĩu gũthiaga atĩrĩrĩ nakuo, nona muoyo na gĩkuũ cikoragwo moko-inĩ ma Ngai. Nĩguo. Nĩguo. Muoyo na gĩkuũ Nĩguo. ci moko-inĩ ma Ngai. Ũguo rĩ, ndũngĩigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrigo nyingĩ atĩ tarĩ we weka ũguo. Tondũ ngwĩciria ciugo icio ndaria nĩ njiganu, muoyo na gĩkuũ Nĩguo. cikoragwo ciĩ kĩ? Guoko-inĩ kwa Ngai. Kwa Ngai. Ikuũ iria Ngai anakũhonokia thĩinĩ wacio nĩ nyingĩ mũno. Nĩ nyingĩ. They are there. No wanyita? Ciĩkuo. Aka decide Real. mũndũ weke atĩa? Threat kana death. Ngona nĩkĩo Mũndũ gĩkĩ. atũre muo. Tondũ muoyo na gĩkuũ. Nĩ cia ci guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai angiuga ndũkũrara kana onawe ndũkũrara. Ũhoro ũcio nĩ ithe ndwathirĩra hau. No wathira. Ĩtiguo? He rwĩmbo rwĩho kana maandĩko meho maugaga atĩrĩrĩ, he gĩtonga gĩeciririe kĩaramie makũmbĩ. Nĩguo. Ngai akĩkĩra kĩrimũ gĩkĩ, ngoro ĩyo yaku nĩ ndĩramĩenda ũtukũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ. Nĩ wanyita? Yes. Tondũ ũguo rĩ, ndũngĩigĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ mũrigo. Aca. Atĩ ũkĩoe uge rĩu we nĩwe wekire ũguo, we nĩwe watirigire, we nĩwe, angĩkorwo nĩ ihinda rĩa Ngai rĩakinyĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa? Ũngĩrigĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩrĩhingĩrĩria. Na no nĩ gũkĩrĩ rĩu hatie hatua ĩrĩa ĩngĩkĩoywo angĩkorwo hihi nĩ wekire ũguo. Ĩkorwo hena evidence. Nĩwona? Na ko hihi ona hihi andũ anyu no magĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra ũndũ ũcio rĩ, makĩũrũmĩrĩre wega na makinya rĩ, na akorwo matiraiganĩra rĩ, nĩ thito gũgĩkwo investigation. Yes, there you are. Ĩkwo investigation handũ ha gũgĩtũria ũndũ ũcio. Nĩguo. Tondũ ningĩ nona mũndũ mũciaranĩirwo, mũndũ mwakomire nda ĩmwe rĩ, mũndũ ũcio no wa bata. Nĩguo mũno. Tondũ Ngai nĩ amenyete kĩrĩa gĩatũmire mwĩke atĩa? Mũkorwo mwĩ nake. Mũkorwo mwĩ nake. Ũkĩaga gũkorwo kũrĩ andũ angĩ. Ĩyo nĩ thakame ĩmwe. Nĩguo. Na nĩ ya bata mũno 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 mũno. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata angĩkorwo ena kĩndũ kana atarĩ. Na bata wa mũndũ nĩ ũmenyekaga. Nĩguo. Ihinda fulani rĩakinya. Wahota gũgakora. Niĩ ndanaigua mũndũ augĩte ng'ania witũ. Ũndũ ũcio ndũngĩkĩka ng'ania witũ atarĩ ha? Atarĩ haha. Na ti atĩ kĩ Ĩĩ. no nginya Nĩguo. akorwo e haha. Ĩĩ. Angĩkorwo ng'ania wanyu ti wa bata rĩ, mwarega gũthiĩ gwetha mũndũ ũcio wa bata nĩkĩ? Nĩguo. Tondũ he kaũndũ ka mũciĩ goka, Ĩĩ. no nginya naga gũkorwo e haha, Ĩĩ. rĩu maũndũ nĩ wagũthũka Makĩria. makĩria. Ĩĩ. Ũguo no wega makĩrore hau na njĩra ĩngĩ. Nĩguo. No na angĩkorwo hihi he maũndũ hihi wagĩkĩte mamu wanyu akarakara, tondũ ndakwĩra ndũkĩrĩ perfect. No one is perfect. No wega kũrekanĩra. No thĩna wakwa ũkagĩra rĩ, Saimo, at that tender age rĩ, ya mĩaka 4 rĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkorwo ndamũkĩte wa gũtũma to hau nĩho thĩna waumire. Niĩ ndarora kĩhumo, ndirarora ma Hau rĩu nĩ ndikwenda kwaria mũno. Ndikwenda kwaria wĩta mũno. mũndũ ngwenda atũranie atĩrĩrĩ, at that tender age ya mĩaka 4 Ndakwĩra rĩ. atĩrĩrĩ, ũmenye we waria part yaku ya story. Yes. No korwo sister yaku angĩũka ikare hau, Ĩĩ. angĩaria Ĩĩ, angĩaria ũrĩa ũĩ. okaga akaruma mami, Yes. ona anageria kũmũikĩria ikobi rĩkahĩtũka, na ndirakuga ũguo atĩ nĩguo judge. Nĩ ndanyita ũrĩa You ũroiga. see? Ĩĩ. No ona despite maũndũ macio mothe mathire na mbere rĩ, inyuĩ mwĩ ciana cia nyina ũmwe, Yes. na onakorwo nĩ wakĩhĩtĩirie mamu wanyu rĩ, andũ arĩa mangĩkorwo meho gũcorrect nĩ your siblings. Yeah. Nĩo mangĩkwĩra rĩu we, tondũ ũmenye mami agĩkua nĩ anegenire nĩ ũndũ waku, ũmenye we he hĩndĩ warumĩte mami. Yes. Ũguo ũrĩa ũrabatara gwĩka thaa ici, Nĩ ũna nona. ũrabatara gwĩka ũũ no ũũ, tondũ waga gwĩka ũguo, Yes. maica nĩ magũkũritũhĩ. Nĩ megũkũritũhĩra. Ĩĩ, no rĩu kũ reject mũndũ rĩ na kũmũikania na kũu rĩ, ndirona hau hena kĩhoto. Nĩguo. Na rĩu hau ndaria ndĩ ta mũndũ rĩu wĩ ũngai-inĩ. Yes. No angĩkorwo ndũrĩ ũngai-inĩ rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Nĩguo. No ũkirĩre mũndũ, Ĩĩ. nĩ athiĩ akaharagane. No angĩkorwo wĩ hau na hihi nĩ ugaga mwathani agocwo, Ĩĩ. na ũkaumbũra Jesu nĩ mwathani, Nĩguo. ũndũ ũrĩa mwega mũno, na ti kwĩyugithia, tondũ rĩu andũ aingĩ nĩ kwĩyugithia. Ndirauga ona niĩ ndĩ mwega. Ĩĩ, nĩ kũrĩ rĩu andũ meyugithagia, Ĩĩ. no thĩinĩ wake rĩ, hau gatarĩ kĩndũ kĩũru. Kĩũru biũ. Takataka. Ĩĩ. Kitu kibaya kabisa. Kĩũru biũ. Ndangĩgeria gwetha thayũ. Nona Ĩĩ. no ko biũ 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 nĩ ugaga ũguo thĩinĩ waku. Ĩĩ. Nĩ rĩu mĩaka ĩrĩa andũ menayo rĩu, ta rĩu we niĩ ndakorwo nĩ ndĩrona wĩ mũthuri mũkũrũ, wĩ over 60. No, nĩ mathĩna ma ndwarire ũguo no ũgende over Ĩno njĩra 60. wa 19 But, what? but I'm 15, I'm almost 59. Hiyo ni miaka mingi July. sana. Yeah. Rĩu Nĩ rĩ, mĩaka mĩingĩ. ona andũ acio anyu rĩu thaa ici kwambĩrĩria gũkirĩti maũndũ ta macio, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwetha thayũ. Nĩguo. Honestly speaking, Sure. tondũ ndũĩ rũciũ rĩ, rũciũ gũgathiĩ atĩa, nona rũciũ ngokĩra kũhana atĩa. Ĩĩ. Nona ta rĩu niĩ nĩ ndaruzire mami, na ngĩmũruzi ndiaugaga no gũthiĩ ũguo. Ĩhĩ. Nona no ũrĩa mũndũ arwaraga agathiĩ thibitarĩ ũkaigua nĩ athiĩ. Nĩwanyita? Yes. Rũciũ ndũĩ kũngĩũkĩra kũhana atĩa. Ĩĩ. Rĩu handũ ha maũndũ macio mothe rĩ, mũtikare mwĩ sawa, nyingĩ ndũgathiĩ na kana ng'ania ũigue kau ng'ania witũ athire tũtakwaranĩria. You see? Ti wega ona hanini. Na nĩkĩo njũkire, handũ ha gũkua mũrigo rĩ, korwo andũ no metĩkĩre Yes. gũcoka mbara nginya merane atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere, nĩ tũkũrĩmĩra ndeto ici haca, Very true. na tũkwenda ũma wa ndeto ĩrĩkũ, handũ ha hearsay tu atĩ twerirwo rĩ, rĩu tũkũmenya nama Very true. mũndũ ũyũ nĩekire kana ndekire, Ndekire, yeah. nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũmũkua. Yeah. No tũmũkua tondũ nĩ twerirwo, rĩu tũkũrĩmĩra kĩhoto. Nĩguo. Tokora ndekire rĩ, tũmũherere na tũmenye tũtũraga tũmũkuithĩtie, okorwo nĩekire rĩ, tũmũrekere kana twĩke ũrĩa tũgũgĩka. You see? Very true. Na very They'll be free, I'll be free. Very true. Mũtige tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Andũ nĩ gũkoragwo na mbara nditũ mũno cia andũ kĩrĩ ũguo, ningĩ andũ mumĩte kũndũ kũmwe, ndakwĩra mĩciria ĩna mbara nĩ mĩingĩ. Nĩguo. No korwo no wĩikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ng'ania witũ ndikoragwo na ũru nake, onakorwo tũtiaranagĩria, Nĩguo. ndikoragwo na ũru nake. Ĩĩ. No na tũngĩcemania no tũgeithanie. Ĩĩ. Angĩhũrĩra thimũ anjĩre e gathĩna-inĩ rĩ, Ĩĩ. no ngerie ũrĩa ngwĩka. Nĩguo. Gũkĩra gũikara ũguo atĩ mũndũ ũcio ona ingĩmuona harĩa, Ĩĩ. nĩ njenjie njĩra ngere na gũkũ, hau hatikoragwo he hega ona hanini. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ona Ngai ndakenaga Nĩguo. rĩrĩa ona ũndũ ta ũcio. Ĩĩ. Na niĩ ngwĩre nĩ pore, Ĩĩ. mũthuri, Nĩguo. na Ngai arokũhe kĩhoto gĩaku. Ameni. Ĩĩ, tondũ Amen. Ngai atuaga cira na mana kĩhoto. Ĩĩ, Ngai nĩguo. ndabĩbaga. Na nĩwe ũĩ kana ciugo itoka kwaria ndĩraria ngĩhenania, na nĩwe ũkũnjonora gũgĩkinya rũciũ. Ĩĩ, Ngai ndabĩbaga. Ona hanini. Ĩĩ, atĩ Atĩ we Patrick ũthire hau kũhenania Ba. mbere ya kamera, gĩconoko kĩrĩa ngũgwĩka ndũkageria Na nĩkĩo rĩngĩ. ndakwĩra niĩ ndimaka, niĩ no ũngĩnjĩka ũru, Ĩĩ. ndingĩmaka mama mama mama, ona ũngĩũka woe kĩndũ gĩakwa haha ũthi nakĩo, Ta rĩu he handũ ndĩraguraririo ũguo na ndĩraigua atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ anguraria. Ndĩraigua ũru no ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ũgĩkĩka Ngai nĩ akũĩ. Ndĩrerire Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai nĩ wenda nĩ wona wega biũ biũ ũgweka nĩguo kwagĩrĩire rĩ, niĩ nĩ ndetĩkĩra. No angĩkorwo tiguo gũtiagĩrĩire rĩ, ndũkanyime kĩhoto gĩakwa. Na Ngai nĩ atuaga cira na kĩhoto. Nĩwona? Na ngetĩkia. Yes. Tondũ hutia ta rĩu iraira rĩ, rũcinĩ ndĩrahũrwo thimũ nĩ mũndũ, nĩ mũhunjia nĩ haka haweci aranjĩra ũrendekana haha ha mũthanga ĩ, githĩ ndũgĩte ũrenda wĩra wa ndereba ĩ, gũkũ gwĩtagwo Rwaka he mũndũ ũrenda ndere ndĩrathiĩ na ndĩraiga ngwaria ma, ndĩrathiĩ ndĩna 100 rĩu, ndĩrarĩha 70 na ndĩragũra credit, koguo gũkinya Rwaka ndirarĩ na mbeca kĩ. Unfortunately thimũ ĩrathira mwaki, mũndũ ũrĩa ũkũnjitagĩra we tũtinonana, ingĩrararire kũu kaingĩrekire atĩa, ndĩranyitire njĩra gũcoka nginya haha West magũrũ over 4.5 hours. Koguo ndiokire ngĩtetagia ngĩmũre Jehova Ngai, ngĩhũrwo thimũ ĩno githĩ to kwĩ mũndũ ũcio tũtikuonana ĩ, na wareka athiĩ, ũrekire athiĩ nĩkĩ? No ndakinya nyũmba nĩndĩreria my wife na ndĩramwĩra reke eherere Ngai tondũ ndĩmũtetirie, tondũ ndiũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire atũme athiĩ kũ, na nĩ hũrire njĩra ĩyo yothe, rĩngĩ harĩa ingiuma nĩho ingĩoneire thĩna, anjeherie nyambe thiĩ nakũ. Koguo rĩ, meciria makwa na ma Ngai nĩ moranĩtwo, ngetĩkia ũguo waiga. Very true. Ona andũ aya no ndĩmere by the way, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ ekwo nĩ mũndũ kaũndũ, ũgĩkua mũndũ ũcio no we ndũĩ atĩrĩrĩ, we tondũ nĩ wekwo ũguo rĩ, Ngai akwendaga hathiĩ atĩa handũ hau. Nĩguo. Nĩwona? Ndiũĩ kana nĩwanyita? Nĩ ndĩranyita. Tokorwo hihi Ngai ekire ũguo agĩkũgirĩrĩria, na angĩkorwo biũ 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 hati mũndũ ũcio no tondũ nĩ kũrĩ andũ nao kĩrĩa metagwo tũkũmeta atĩa, nĩ kũrĩ andũ ũru, mekuo gwĩka kĩũndũ kĩũru, angĩkorwo mũndũ eka kĩũndũ kĩu nĩ ũndũ wa ũru wake rĩ, Ngai no nginya eke atĩa, agakuonera kĩhoto gĩake. Ũguo rĩ, wa mbere njuge nĩ thengio nĩ gũthikĩrĩria rũgano rũrũ we wathikĩrĩria, na njugaga tũtikaga ng'ano ici nĩgetha tũthũkĩrie andũ marĩtwa. Na angĩkorwo nĩ waigua he handũ ma twakũhutia na twagũtihia, niĩ on behalf nĩ ndauga nĩ sorry, ũndekere mũno mũno mũno. No rĩngĩ andũ anyu no maigue mauge, Saimo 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 nĩ Saimo K no ũraheana platform. Mũthuri ũyũ ndingĩaga kũmũhe platform ya kwaria maũndũ ta macio. Mũthuri ũyũ ko ahũrire thimũ ndĩmwĩre ndikũmũhe platform, auge rĩu niĩ nĩ ndakĩona rĩu bata wakwa hatikĩrĩ, ona gũtirĩ mũndũ na bata nani. Andũ nĩmamenire, andũ aitũ nĩmamenire, Saimo nĩ anyima platform, ndathiĩ kwĩnyua kamba. Ũguo nĩguo wega, tiguo wega. Kaba ndĩmũhe ihinda eyarie na one kĩhonia. Na niĩ nĩ njũĩ andũ manoka gũkũ na makahona, andũ manoka gũkũ na ũkaigua ngoro ciao, andũ manoka gũkũ mahĩtanĩtie na aciari ao maka reconcile. So mũtikakĩngue ũru rĩrĩa ona hihi angĩkorwo wanona mũndũ wanyu gũkũ kana mũtumia waku kana mũthuri waku, niĩ ndũkangue ũru by the way. Ngoragwo njikarĩte handũ very fixed. Nĩma mũndũ agoka, niĩ mũndũ anoka haha akahe rũgano ngamwĩra rĩu tũtigũcĩa, akanjĩra ndarauma gũkũ biũ. Ta rĩu he mũtumia warĩrire tũtĩ-inĩ tũrĩa, rĩu ngarigwo ũyũ ndimũhũra ũgwĩka atĩa, nĩguo ngĩmwĩra oka tũcĩe rũgano rũu. Nĩwona akĩaria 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 na akĩnjĩra Saimo kĩũndũ kĩu nĩ kĩa nyuma, ngĩikara ngiuga ndigwĩkĩra rũgano rũrũ, no ndaikara ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ ndaga gwĩkĩra rũgano rwake nĩkĩ, ndamwima kĩhoto gĩake nĩkĩ, tondũ ahũragĩra o mũthenya, ngĩkĩrwĩkĩra na nĩ Ngai nĩ amũteithirie na agĩteithĩka na njĩra nene mũno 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 mũno. Ũguo mũgakĩ understandaga maũndũ macio. Nĩguo. Nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ na nĩ ũkũnjĩrĩte ndũrĩ wĩra, mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra wa ũndereba haha tondũ wanjĩra wĩ ndereba rĩ, no agwĩtĩre. Heana namba yaku ya thimũ. Itanamba kũheana namba yakwa ya thimũ, o rĩngĩ ona niĩ nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njuge atĩ ndigũkĩte haha ngĩenda gũcambia mũndũ ona ũmwe, nĩ ngoro yakwa ngwendaga ĩhone tondũ nĩyo ĩtũraga na ironda, na thutha wa kwĩitũrũra rĩ, nĩ ndaigua ndakena tondũ kũrĩ arĩa megũkorwo mena ũma wa ndeto ici na nĩ maramenya atĩ ũguo ndĩraria nĩ ma, na arĩa mataroĩ maiguĩte negative rĩ, mangĩenda gũkinyĩra rĩ, nĩ mekũmenya ũma. Koguo Ngai wa muoyo atũrathime na twende wendo na tũtigateng'eragĩre ndeto tũtarĩmĩire kũhũraga mũkonde. Ngĩthiĩ na mbere o ũrĩa ngugĩte rĩtwa nĩ Patrick Kĩhonga wa Karanũ, na nĩ ngoragwo ndĩ ndereba. We mwĩroreri ũngĩkorwo tondũ niĩ ndikwenda kuoya platform nyanjie kwĩra andũ atĩ mũhothere, ũngĩkorwo wĩna wĩra wa ũtereba either wa ngari nini kana ona no ya gatagatĩ-inĩ kana rori, ũngĩnjĩtĩra wĩra ũcio, ciringi ĩyo yaku no ĩndeithagie, na nĩ ndĩcokagĩria Ngai ngatho tondũ ndikwenda gũtuĩka mũrigo harĩ andũ. Ndanakorwo ndĩ na indo ciakwa na ndagĩka ĩno ndirĩ, no Ngai no mwĩhokeku, na Ngai wa muoyo atũrathime. Nawe ũngĩhutio nĩ Ngai ũkorwo wĩna wĩra ũcio, ĩtĩkĩra tu kũnjĩtĩra na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho. Namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ũngĩnginyĩra nayo nĩ 0724 996 951. Nĩ ngũmĩcokera o rĩngĩ, nĩ 0724 996 951. Na Ngai wa muoyo atũrathime mũgĩthiĩ na mbere kwĩrora show ĩno na iria ingĩ nyingĩ mũrĩroragĩra. Tigwo na thayũ wa Mwathani. Asanteni sana, na angĩkorwo ndũ subscribe-ĩte, wĩtĩkĩre gũ subscribe. Ndũgakorwo werorera rũgano rũu ruothe manda ndũ subscribe-ĩte. Kindly subscribe to support me, na nĩ ngenaga mũno mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. God bless you so much, nĩ tũmwendete mũno. Asanteni sana. Na ngũririkanio rĩngĩ, nĩ ndĩrakwĩrĩte atĩ ndĩna opportunities ndĩrahe youths arĩa mararĩkia thukuru kana arĩa marĩkirie tene. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire njĩke ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, production nĩ ĩkoragwo ĩ very expensive, ona ũngĩthiĩ mathukuru-inĩ nĩ ũkoraga nĩ very expensive. Na gũkũ twĩna andũ aigana ũna tũnyitĩte moko, kona mũndũ nĩ oka nĩ athoma gũkũ na akamenya kuoya video na kwedit na agathiĩ na akambia kũhota kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndĩrahingũra kamweke kau nĩ ũndũ wa andũ arĩa hihi magũkorwo mena interest ĩyo, na woka gũkũ ũkĩrĩo maũndũ marĩa tũkũrora ũguo ũguo ũguo, tũgakũrora, tũgagwĩkithia ka interview, tũkona kana nĩ ũndũ wĩnaguo thĩinĩ waku kana no ũndũ wa kwĩigĩrĩra, tũgakũhe knowledge ĩyo, ũndũ ũngĩhota kũhũthĩra kamera, ũndũ ũngĩhota kwedit, ũndũ ũngĩhota kũingĩra social media-inĩ wega na ũkorwo ũgĩteithĩka, tondũ social media nĩyo ĩkuĩte maũndũ mothe. Digital ici, maũndũ maya ma digital nĩmo makuĩte maũndũ mothe thikũ ici, by the way. Ũguo ũgĩkorwo wĩ hau wĩna mwana waku, no wende hihi amenye ũhoro wĩgiĩ video production, tũhũrĩre thimũ na 0724333313, oke gũkũ gwitũ, tũmũhe kothi ĩyo ya mweri ũmwe, mĩeri 2, ahote yani tũmũhe, tũkamũhe wĩra ona akarũgama haha akoya Saimo akaedit, tũkona nĩ akorwo e sawa. Rĩu tũkamwĩra rĩu wethiĩ, rĩu wĩtũme, na Ngai amũrathime. Oh, so God bless you so much, we love you so much, mũgĩe na ihinda rĩega na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũcemania oro haha. Asanteni sana.